gutiri hindi kungioneka thina muno tondu marimenyaga we na thina u ahana tukamaripotera ugo no hoe department ya health nitukudikwaria nao nigetha turehe motion ucio na nigetha kugie na kihina mangiheagwo nigetha makahota gukorwo me full time wira-ini thiini wa mashinani. Miri ya aya othe nioetwo ni borithi a Kabete aria thengia ya kwanjiriria uthuthuria wa ikuũ ici onao marenda honge itiganite gukuruhanio na guthara aria mangikorwo mari na meciria ma kwigera ngero ta ici. Mwigo mundu rakwira undu onokorwo ni itheru geria kwira ucio ungi nigetha ahote kwaririo na agerie gutharwo mbere atanate muoyo wake. Koguo ni wega kwaraniria nao na kugeria kumareharehe hakuhi na kumenda na kuikaraga mundu akimaroraga uria maraikara handu-ini ha Inooro TV kuma Nyathuna Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega muno Charles Gĩkunga Kariũki nĩ riboti ya kuonererio na kiho uguo nĩ yatutirira mohoro maitu na njira nguhe maithaa rĩrĩa thaa 3 mangĩnona cia ndatha 5 wakamwira ndenda gũtwara mũkombo nginya mũnero wa studio nĩ gacemania na mũndũ gũtwa Waihũra kuhana tia rũcinĩ nĩ kwa muno Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũikara ũkĩnjohagĩra waigua ngegetha kidogo no nĩ njĩrĩ kaũndũ gegũcoka gathira no nĩ ngwenda rĩrĩ kwaria na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga ya bawaria nake tondũ harĩa thibitarĩ-inĩ yake ya St Peter and Anne barabara ĩyo nĩ ĩrakirwo he barabara ĩrakirwo hau iretwo Deakin Western Bypass na hena mitino mingi muno irahandika na no njiri kuigua woni wake ari ta ndagitari niki kiraria kingi barabara-ini yo ndagitari. Asante sana Njoroge kwero atia ni kwega muno rucini na ndakena ndigukuona na nie ndakena muno yes. Na njambe ngeithie mwiroreri na mututhikiriria haria hothe angikorwo correct barabara ĩyo ri nĩ wekaga nĩ kũrĩithi issue ĩyo tondũ ĩno nĩ ĩrĩa connectĩte Rwaka nginya Ndenderu ĩrorete Gĩkũyũ na nĩ bypass njega mũno ĩrakirwo hau no thĩ na ngwĩciria hatirĩ na handũ gũkĩrĩra na so nĩ ũndũ wa gũkorwo hatarĩ na handũ gũkĩrĩra nĩ marakĩrĩra through reri ĩno yakĩtwo gatagatĩ-inĩ na nĩ mararingwo mũno hau nĩ ngari ni maragũthwo muno hau ni I think every week nduraga mundu umwe kana eri hau matamuritwo ni ngari igĩũka to iroka ci ihenya bara nĩ njega I think it would be a good idea hakorwo either bypass bump kana kĩndũ gĩkũrũgamia ngari kana ĩtagwo zebra crossing designated tondũ ngari iroka hau ũru mũno tondu taru taira ndegwire hekana karakwirire haka guthwo ni ngari muthenya ungi ndegwita mwiritu uraguthitwo ni maundu marekeka o muthenya na ringi mundu wa matatu kana uri rathi na barabara agitwarithia ngari ndena ndara expected mundu ni agũikũrũka hau rege ona rege to tugwarakorwo amurikitwo ni ngari iria iroka so through gukorwo atekuona wega mundu agikira ri ugakorwo accident cia guthana ni kieha muno ni kaundu kena kiona ta kau kaira karari na kieha muno asante ha kiharo ni kianyu mundu ndamutika mwina mundu gwitwo ndagitari na mundu gwitwo Waihũra ni ndirakuona wega ndieka ndiramenya ati Kenya ri guko kwina the largest mall thĩinĩ wa Africa ndaigwira kwa kuria Isili no ndikire na parking na ndacoka ndaigua ati tondu ni rumagira maundu ma mitandao ati ni mugucokeria Donald Trump page yake ya Twitter na Facebook na Instagram no still ona kiagĩũkaga rĩu kahora tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence yes ChatGPT avatar tarĩu ndĩ avatar gũtindanĩra na kuona Trump no nyone ka avatar getagwo Trump kĩa mũhianano getagwo ihatha rĩu tawe rĩ tauta no nawe twĩ nawe haha ũguo rĩu umenye tarĩu no tũreplace one avatar rĩu hoke kahatha getagwo Njoroge wa Gĩthĩnji gatirwaraga gatinoka gatirĩhagwo na gatirĩhagĩrwo insurance gathoma mohoro na gaka interview haya kainoka icio kareka interview na kene kia avatar yake gakaigwo thito ne Jimmy ndĩngatĩrĩ karokio ũyũ rekwa interview rĩ ũyũ rekwa interview ngo ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga rĩ na kene kia avatar yake gĩgũka rĩu ndangĩatinde akiuma kũrĩa atĩ kahatha kangĩrĩo kũrĩa St Peter and Anne getagwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga gakaria njoke ngoro ndĩna ihatha rĩu nĩ ihatha rĩmwe na njoke ngoro ndĩna ihatha rĩngĩ rĩtagwo ndagĩtarĩ wa Kahe rĩkũra Nairobi Hospital na niĩ ndĩkũrĩa Ikuru Ndoko kabata kangi kahatha
riu na kivindi gike ku riu ri ona tukiuga horo maundu macio mo tutikwaga mawira wira ndukwaga tondu riu tukwambiria gwiciria horo wa real estate ha real estate icio rona guku ikikano cia migunda ri riu kurendio na kuria rugongo ri space riu ku space ku ni ku horo ri mundu rona akihangania na migunda ya guku mundu there's a dead capital kero ne gyaku memories ya digital cire turiaria cia ni ndire gwita rimwe twariririo horo cio wa riri ukero cini rimwe tene twambe twaririe maundu mau ma kiriu icoke riu ngutige na tabarira yake muri thengio muno kuguo ndona ugietha gatuka kuria iciri tondu hena tutukanga 60 ngiria ngai thatu anyhow thengio muno Njoroge wa Githinji muna kama gwaka ngethe mutaga wira mwega rucini turambire na kiugo kia mwathani Aroma 8 kamuhari ga 18 Aroma 8 kamari ga 18 rauga nguona ati mathina maria turona riu matingihota kugerekanio ona hanini na riri uria tukaguuririo hau eti wega kuga amen hau ndauga asante umothe turenda kwaria maundu maingi no yabenyite ageni akwa Daktari Jane karibu sana. Asante sana. Ule kuria Nairobi? Ndio kuria Nairobi. Ni ndo mwega. Yes. Na toshosho no twega. Toshosho. Nditweta maretwa. Tukweithie. Nditugeithie nyabegeithie toshosho twakwa tuothe. Yabirie metagwo David, Aaron, Ethan, Joshua na Jeffrey. Nimoka gushuka aciari. Kurewe. Ni mashuka gwa. Mahitania. Mundu akanyita ngu akanjira shosho. Ta imagine. Gakirwo. Nani gakiaria. Nditoshosho tungi twiri twetagwo wendo na wendi. Ona tuone tushukanaga hanini. Na nyabe ndute thenjo tono atwetete. Tukiriganirwo na angi matiare guku. No ririkane hindi ya 70th birthday. 70th iyo ni mieri itatu mithi. Wewe ngene tathire 71. Ona ithu tukabatara o handu theni. Tukena ndofa na riko. Tikona na ni mwaka uyu. Iti mwaka uyu. Ni mwaka uyu. Utwire oroga tene. Niĩ na Njenga tutiendaga kwĩhia mutirehia karibu sana ningĩ ndagĩtarĩ kĩno gĩa asante sana nĩ ndĩrĩ ho tũrĩ harĩa mwena wa Rwaka ndonire na gathĩna kauga kabara no ningĩ nĩ wega tũka celebrate ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere nĩguo no nginya ũcio nĩ ũhoro mũnene na andũ nĩ macoketie ngatho nĩ development iria ciĩkuo no gũtiaga tũmathĩna ta tũu okay yes umuthi ndagĩtarĩ nĩ ndathomaga handu ona ko tukwaria uhoro wĩgiĩ cervical cancer tondu mũcia mweri ũyũ nĩ kwaria uhoro wĩgiĩ cervical cancer no tũrĩ gweta hanini uhoro wĩgiĩ fibroids na harĩ mweri ũyũ no hena rĩrĩ uhoro wa gonorrhea strain of a drug-resistant gonorrhea currently thĩinĩ wa Nairobi. Yes. Rĩu nĩ yoereirwo nĩ Kemri. Yes. Nĩguo ĩtuĩrio. Yes. Gũkerĩkana aca strain ĩno rĩ yonekaga kuma kũrĩa Yemen, Saudi Arabia and Sudan. Okay. Gwacoka gwatuĩka atĩ makĩria ma atumia 20 gũkũ gwĩcia Nairobi nĩ monete mena strain ĩyo. No gĩcamba kĩmwe one man no yonekete. Okay. Ĩroneka atĩ rĩu kũroria atĩ promiscuity ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka arũme ka atumia tondũ korwo no kĩmũndũ kĩmwe rĩ atĩ only one man wonekete na strain ĩyo rĩu aituĩka atĩ thĩinĩ wa kũrĩa mũrĩ nĩ mũrawa ũndũ andũ gũtũmĩra condom tondu ni seminal fluid saliva na atĩ thithino hamwe na bacteria nĩcio irakuua nyamũ ĩno retwo drug resistant gonorrhea. Thithino ndĩkuaga icio ciothe thithino ndĩkuaga marakiuga atĩ nginya atĩ rĩu andũ mamakĩte atĩ nginya thithino wahota atĩ kũhutia handũ hau araĩkoĩtĩrĩ na gonorrhea. Acha thithino ndĩkuaga no seminal fluid na fluid ya kuma njĩra ya mũthamaki
mata ona matari mweno makue kuringana na uria kanua gaikaire. In fact ndiganirwo ni gukure nyuma na mbica ngwenda gukurehere wone uria gonorrhea ihianagia andu ndugukindumira na ng'enda magazine ni njega ni physical ni analog ni physical ninge rĩu ngakĩigĩra andũ hau moka magakiona uria thĩ ĩraikara. The fact ni ati mũndũrũme ũmwe no ahe atumia aingĩ gonorrhea na mũtumia ũmwe no ahe athuri aingĩ gonorrhea, no uko matithimĩte arũme kũigana. Maybe that's the problem. Tũromena ona marega gũthiĩ thibitarĩ acio mathiaga na kĩhoko kana rĩrĩa maigua nĩ megũkua. No ũrakwĩrwo 20 women ĩyo ti hathara nene mũno tondũ hihi no akĩigua no maregĩcerera awa mũnyanya na rĩu acio nĩ arĩa mathimĩtwo ũguo ti kuga nĩ 20 nĩ kuga nĩ aingĩ na kũrĩa magereire na tondũ rĩa mbere yonetwo kũrĩ arĩa morũraga arĩa morũraga rĩ rĩu nĩ kuga ĩkũrũra gũkũ Kenya yothe. Atĩrĩrĩ ndĩrona ndĩrĩtwo atĩ ona nowe watwĩrĩte gonorrhea yarehetwo nĩ mũthũngũ yokire hĩndĩ ya gĩkoroni tũtiarĩ akĩrehe na ũkũguo kabi kana kuonekete kũu nĩkuo yambire kũdiagnoswo tondũ atimia nĩkĩ kĩratũma maumage mahira maingĩ na matiranyita ciana magĩgĩthimwo no ndĩna ona gĩkũyũ-inĩ yaiyũire kuo no kũu ndikuo yakĩambire kwĩrwo ĩno nĩyo no kwa airĩtu acio nĩ athaka no ũkorwo nĩkĩo mamba gũkinyĩrwo nĩ athũngũ. No atwĩria atĩ gonorrhea nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩtũma mũtumia akue nda. Gonorrhea nĩ namba 2 harĩ iria igiragia mũtumia ohe nda. Ya mbere ĩtagwo chlamydia, ya kerĩ ĩtagwo gonorrhea. Symptoms cia chlamydia ikoragwo ihana atĩa? Unfortunately kũrĩ mũtumia gonorrhea na chlamydia rĩ itirĩ symptoms ũngĩta symptoms tondũ nĩ kĩambĩrĩria-inĩ nĩ tũmahira tumaga na kũu kĩanda ti mahira discharge na mũtumia gũtirĩ mũtumia uri rika rĩa kũgĩa ciana utaumaga discharge so mũndũ ona no aigino but mũndũ angĩona atĩ discharge yake nĩ ratiga gũtuĩka white discharge yothe raumana na njĩra ya mũthamaki ĩkoragwo ĩrĩ white ta iria na nĩra flow ti mata nĩra flow ĩngĩkorwo ti white ta iria ĩkoragwo ta kĩndũ ta kĩmira ũngĩrora ũngĩ-stretch ũguo no ũrore wone through ti mata nĩ kĩndũ ũngĩ-stretch ũgucie ĩyo nĩ njega ĩyo nĩ kuga atĩ matumbĩ nĩ mauma no rĩrĩa ĩtarĩ yo rĩrĩ rĩngĩ nĩ kĩndũ ta iria rĩa white ĩngĩcenjia rangi ũcio wa white kana yambĩrĩrie kũnunga ũru kana yambĩrĩrie gwĩthũa ĩyo ti njega ĩyo no ĩkorwo nĩ imwe cia icio ciretwo chlamydia kana gonorrhea na nĩ gũtũma mũtumia akaga kũgĩa mwana. Akĩigua ndagĩtarĩ atĩ rĩu andũ megwĩkĩra nguo cia thĩinĩ cia ibati nĩ gũthũkire tondũ ijabu ĩratuĩka by 2030 ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ the most resistant. Nĩyo ona thĩna ũrĩa mũnene mabũrũri maingĩ maragĩa ndagĩka ĩno nĩ mĩrimũ ya kuona kĩmwĩrĩ ĩingĩhĩte mũno especially na infectious. I think nĩ rĩrĩ it could be a combination ya maũndũ no ningĩciria ngwĩciria no ko hihi nĩ tũratuĩka better na kũdiagnose mĩrimũ ĩno andũ nĩ maragĩa na access ya gũthiĩ gũcekwo na of course social media rĩ nĩ tũmĩte andũ monane mũno kĩũndũ kĩu gĩa kuona kĩmwĩrĩ rĩ gĩgakorwo kĩ more prominent tondũ ũngĩtara tũgĩthiĩ thukuru rĩ nokorwo ndagĩtarĩ magĩthiĩ no ũkorwo post office ndĩagĩtũma marũa ũguo ithuĩ gũtiarĩ thimũ ithuĩ gũtiarĩ twĩ primary na secondary na kĩ rĩu okorwo nĩ thikũ ici rĩ kwĩna thimũ kwĩna ona email anga ndĩtũire nĩ WhatsApp na kĩ technology ici gũkũ nĩ iratũma andũ aya manyitane mũno na hakiri ona twĩke atĩa hakiri citũ irĩgimaraga ũrĩa caveman agimarire nĩ irĩ mĩtaratara milestone tũtikũmĩcenjia atĩ tondũ kwĩna thimũ na kĩ so teenagers are still teenagers makũrĩre kũ kana kũ hakiri ti ng'ima rĩu wanjia maũndũ maya nĩkĩo ũrona gũkũ kwĩna thĩna mũno.
Ndonaga ko insist ate gutire na dawa ino nani kiorona kemure ikioya ni ati icio ni ndo resistant to common conventional dawa iria tuhuthagira ri ni kiorona gutire na dawa as a tandagitari ukwetwa kidu na mirimo na yatumia ri kwena thina muingi ndeko gutukate kwena strain ne uyoyo ni kemri ni kuonania kwena ugwati kure no gwati tayari ta atimia family 10 hari igana 11 actually hari igana matihotaga kunyita nda matihotaga guciara tayari riria ino strain yatarokite 11% actually more than 11% ya families citinitaga nda andu maraikarania wega na marona na andu mahikanitie riu aria marathia ati tondu matiranyita ciana 11% matiranyita ciana so riu tuongerere no engi itarahona ri ni gukugia mathina maingi but wega wayo ri ni ati no igitirwo na condom koguo to nginya mundu anyitwo niho kana agwatie mundu uri ungi tondu no igite iyo ni kindu kingigitirwo na condom tondu yumaga semen yumaga fluid ire rutagwo ni mundume kana gakorwo ire vaginal wall ya mutimia koguo ni kindu kingigitirwo biu conventional uri andu magithiaga na ari angi na ko wikete mask ito ko rudi gido no mirute kan direnda kwira andu ria mabatie gwika no korwo manjuria ri no ndemere kuri njira iria Ngai abangite na kono tumerere icio ri no cio njega no riu hau mundu akemenye condom ndingigitira na kuguo tatiratiriri itukiaria maundu ma basic ona ko turatonya ora wa cervical cancer tugutonya what mention condom aduma maraikanaga na promiscuity ndagita well mugiko ni muhikanitie ri na mutanahikania ni murarorirwo wega taugire mutanahikania kana mutanagia mwana mwambe murorwo ndeto iria ciothe mwinacio reke tukiuge ni mwathimo na mwatuika mutire na murimo wothe wa kugwatania kimwiri na thutha wa ta ciumia ithathatu muthimo ringi tondu kuthimo muthe ti kuga mutire ni umuthe mucoke muthimo ringi meri iri guka watuika gutire ri hindi mungiona na kimwiri gutire hindi mukagwatania kindu no kungikihitio mwe aume kihiko-ini kana aume ndiuka ni kihiko kana gitui angiuma hau then ni aguthie onganie na kuu na kirehe shuga gutaha ni aguthie gutaha aya ni agugitaha na kirehe uri ungi okay yeah umuthe ndenda twaririe horo wa cervical cancer na ndagitari raraikeno na HPV leo ningi igacoka ikatinde koro ringi ikero na yumanaga ona kuonana kimwe nau nima kai Ngai arakaritie ate guri andu mekweka koguo andu matikweka rora ni kukwea ito ndugutikire uto kuva ikara the haha ri wangwetera clavetia mwangwetera gonoria na utiga gonoria ya kawaida ni super riu ningenda kuongerera ngi ate HPV ndire twari horo igi HPV na cervical cancer itukanaga ate HPV ni muthemba wa imwe iria cionanaga citwambanagio na kuonana kimwiri kuri virus kuri bacteria tariu HPV ni virus kuri bacteria cietagwo chlamydia na gonorrhea kuri ingi cietagwo trichomonas kuri mithemba mingi ya indo iria cionanaga kimwiri riu reke tuke umuthe mwena wa virus eno imwe iria ino nene muno itagwo human papilloma virus human papilloma virus ri ni kindu ta hakuhi 200 mithemba iria iri kuo na icio ciothe ri ni igwatanagio kimwiri but tungithie hari icio 200 ri tuoyaga 16 ici 16 ri nicio cietagwo high risk
human papilloma virus na icio nicio unginyitwo nio irege kuma mwiri nigi na rigi nigatuma mundu agieta cancer ya cervix na to cervix yoike cirehe cancer ya cervix cikarehe cancer ya njira ya muthamaki cikarehe cancer ya njira ya kioro cikarehe cancer ya throat cikarehe cancer ya vulva handu hothe ingihutia ni irehaga so ciekuo 16 icio nicio kindu kiu out of 200 ici ingi ciothe nacio ni ire mirimu ta batata ta warts no ici 16 ri nicio iria itumaga inginyita na cikorere mwiri nicio itumaga cervix na icio ingi cicenjie cituike cancer now ici human papilloma virus ri ni cia kuonana kimwiri na ti kuonana kimwiri ati ni semen ni kuonana kimwiri kuhutania ngothi kwa ngothi hau niho hari thina uria munene muno tondu ino ndungimigitira na condom ono ngikatea ino ikaraga ngothi-ini thiini wa ngothi ya genitalia ihithete hau rungu handu hetagwo bisolea na ndungimiruta hari umwe wanjuririe ngithamba na njiki ngimwira ndingiuma so ikaraga hau ingikorera hau riu niwo mundu niwo rigwatanagia kuma kwa umwe uri ungi uru ni ati ndiri dalili ndungimenya ati riho at all kinye kambiriria gucenjia maundu mari bati gucenjia so iyo rio nio na riu iyo nio murimu uria mugwatanie muno the othe wa kuonana kimwiri HPV gukira gonorrhea gukira chlamydia iyo niyo the number 1 ya kugwatanio kimwiri kuonana kimwiri na jona uritoro no horo wigirire HPV vaccine todo doraga jigwa tare controversial dio andu matwika controversial ni kitondu riri vaccine virus ri gutiri undu ngituhota gucihura virus tondu ire kuingira mwiri waku uremwo ni kumihura ikuhote ikara kinya tene atiriri jigwaga vaccine kana ona dawa ni ire ihinda riria ikoragwo ikirorwo taura kengoma kiota bionic kidney jukita muno ate ugekirwo no gaikario hakuhe na thibitari ndu akurorwo riu ri HPV no vaccine ri ikwetwo thina wa market thiko ciga ni njitikiriku vaccine no ya HPV yokire 206 nginya Kenya worldwide 206 nirio ria mbere yetekerirwo nirio ya risa actually nirio ria mbere yaheanirwo HPV vaccine ne kiheano riu kuri ithatu currently hindio ya rimwe kwa rimwe etagwo Cervarix neo iroraga yahuraga HPV igire hari 16 yahuraga HPV igire no ici HPV igire ri nicio cirehaga 70% of all the cervical cancers so ona makirora ri mambiririe kuhura icio ire hinya muno icio igire then hari ingi etagwo Gardasil 4 iyo nayo ihuraga inya hari ria riu ria super current iri kuo etagwo Gardasil 9 iyo ihuraga kenda koguo ha already nta nino gaitigetie igire out of 16 citikaire riu mugwanja citare cirona muhuri kwina vaccine koguo githaka no kirio no gwa no wega ni atirire cici ciethairwo kihurire nicio cirehaga mingi tari wici Gardasil 9 I mean 9 ihuraga 90% of them all iria ingi ihuraga 70 muiritu atari ona na kimwe kana athecwo na ari mukuru onare mukuru irathecwo andu kinyo age 45 although the best sexually active na ehie korwo kwahoteka ri andu mangithecwo matari sexually active tondu uhoro wa vaccine ni atiriri ati wathecwo ka vaccine wa heo kindu kiu kihiana ta ici ta murimu ucio riu mwiri waku ri wa meigua wahurana nayo na watiga indo cietagwo fighter cells mwiri-ini koguo
so no create antibodies ungigakorwo uhutanie na ukorwo uheo murimo ucio riu mwiri waku wi tayari kuhura koguo ni ukauma mwiri-ini na ndugakuingira no ngiuhura ume na immunity kana na vaccine ri ni uguo in fact ona riu no waigua ni njuru uguo ri out of iria ciothe igwatanagio 80% ni cihuragwo ni mwiri na igathira ikeyeheria mwiri immunity kahura ikeheria riu kiria kiuru ni ya 20% ici for some reason maremagwo ni kumiruta mwiri ni ndu wa immunity yake kana ni ndu wa immunity yake kuremwo ni kumihura koguo na tino ikare miaka 10 riu ire kuingira mwiri ti miaka 10 ikuingira forever igutura kinya tene ndigathira ndikoima ingiremwo ni kuhurwo mothe ithire ri riu ndikauma okay atiriri koguo hari mundu uratwirorera yes na ndari akionana kimwiri yes mundu ari oro igiciana ka hari muciari yes athecirie kana gaka iritu kena miaka igana miaka riu currently marathecwo miaka 10 ona miaka kenda no mathecwo kuma kenda but currently ni 10 to 15 na gitumi gia 10 to 15 riu ungithecwo kuma miaka 10 to 15 uguthecwo cindano igiri tondu mwiri waku ni ukuhota gwitikira immunity narua ungihitukia miaka 15 ri ugathecwo cindano ithatu okay na chupa bia cigana no gutire kindu ta Savarex which is about 8,000 per dose no ni about round ugo like conservative kindu 24 okay na itanoka kuri ndagitari HPV ri ni tuma mutumia arutwo nyongo ya mwana acha no ethukire egie cancer thie ethukie cervix yambiririe gukinya na kuria twitaga precancerous yonanie HPV eigire cervix yambiririe gucenjia towards cancer ndio ni turutaga gacunje ka cervix tukeheria na tukatiga mutimia ari uguo ingikikoro ni atwikire cancer ya biu riu ni tukuruta nyongo ni undu wayo mutumia utagwo nyongo niki gota ire ndwaru tondu iguaga atiriri he ni autirwo nyongo no maita maingi no tora ndo thiku ici marakua mundu akua turathie mathiko no gutira gwatiriri he mundu ucio akuire ri niki ni hypertension arakuire na hau ni cancer arakuire ni gwakora ndu tu ni tuthia mathiko no ona family yo nyene ndimaga ikauga atiriri ng'ania ri arakuire ni kina mwegitire to gwiciria kau niko karuka tubati ati ito urakehitha kina mone akuire haha ri tatwire kisa to na kora maita maingi atumia ne merwo ne maikutwo ringi nyugo cia ciana no wathikiria mundu ucio kaigwa tita ni taretekirie tu okurutwo no tataramenya autirwo niki wanyita no andu ni mabati makoria ndagitari biu thigo cia gwitigira ndagitari ni ciathirire andu makoria ureka uguo ni undu wake tondu maundu mamwe na mamwe to nginya tari unyongu irutwo no kuri maria mangitumerutwo tariu inginyita cancer wa mbere ni cancer na cancer cia nyongo njira muthamaki na cancer cia nyongo ni nyingi hari yo ya cervix ino irehagwo ni HPV hari ngedo etagwo endometrial iyo yukaga no cancer na yukaga take family hari nge etagwo sarcoma inyitaga kuria nyongo-ini so ni cancer mithemba mingi na ovarian hena kure ovarian riu iyo ni nja so ona tariwo na riu angikigia ovarian cancer ona ni turutaga kinya nyongo tondu ni gutamba naku so kuri kwa mbere ni cancer ituma turute nyongo wa keri ni tariu ungikorwo mutimia angikorwo na fibroid icio tukwaragiriria na ikorwo ni ikinyete kihinda itingihota kurutwo niguo nyongo itigwo ho tondu fibroid ni ta makumburu makuraga ni ta waru ikuraga nyongo ya mwana so no kinenehe muno kireme kwenjeka atukuri kinyagia kinya kilo 5 ni kinyagia ukona mutimia akinyete oguku ndatari na mwana na ndari so ucio ni undu ungi uria utumaga turute nyongo ya mwana kana riu mutimia angiambiria ku bleed gutare reason ironekana oneke ni agukua ni bleeding yo ni tukuruta nyongo imuherere kana angikoo ni akugiaga mwana nyongo itaruke
itaruke undu itangihota riu hindi ne tukuruta nyungu ya mwana so kule maundu mengi sorry nikuna atumia nyigwa atemathia kuri andu matumagira koroci twanaruta cigano na Kenyatta nyungu itwetwo na kuria iguru gaturwo riu na kuria iguru wa nyungu riu mara makaingiraga na kugu so no nginyo nyungu ekabutha so no nginyo mirute he nyamu etagwo atumia magia mwana agakua matuka mummified etagwo beast abortion ire tuka ndagitari gwiciria haha ni uthomete mu ni kaundu kure daimwe cingiraga mwana gakwira nda na mwiri ukariganirwo ati mwana ni akuire tondu no mari mwana angikwira nda nyungu ni menyaga mwana ni akua neka ruta no rimwe ni riganagirwo koguo kana kau gakoma riu ona kaingi na kaingi cionekaga tondu mutimia ageririe kunyita nda ndirioneka riu twahura ultrasound thiko ici cia ultrasound ugakora kindu kamundu komeire kuu ta farao uria momithagio sasa mame no angerutwo ni aguconceive angerutwo riu nyungu egwiciragia iri na mwana ni kirarega kuoya mwana ungi angerutwo ucio ri ikagia mwana okay maundu ta macio ndungi maigua kundu kungi otiga thiini wa tabara itu ya Kimuri mummified hena kaundu ria thomaga ati mutumia na ninyo mutaithirie cuka agithii na kuria no monire mutumia wa gathina ta kau na agiteithika na agicoka agiconceive na mami 3 years na agicoka atiri ndagitari ndathikiriria nona ndoya mweke munene uhoro igi health seeking behavior tau tatiga tondu negwitia Joan ciuria no naga ciurio guo kuga yari amatie mathibitari yogatho maciurio kuona ciuria ici mundu aroria na aroria agiciria ati guthondekerwo Inooro koguo ndari aretekera nginya guthii thibitari health seeking behavior andu itu tono igua ndagitari ni atariria maundu maingi muno marathie na mbere ni kuri kinya mutumia ni araura ni arutwo nyungu uhoro igie mame twero ningi uhoro wa ndeto ici ukoraga andu mithira iraheanwo gukunete wa ukithecwo vaccine ya HPV ni uguthata atumia makiheana ndiro guku itate nduga ti njaga ni rwaragia we ni twathecwo covid uria tumaheanaga ng'ano guku ati wathecwo covid vaccine ribito ni athira kauga ekengue kavague nongi health seeking behavior kiuria kiega muno reke tuge over time na ngwiciria ni undu wa guthomithia tukite tuthomithitie andu aitu ni maracenjia no generally health seeking behavior gicompare na mabururi maria mangi ni ndiri irakinya haria tungienda number 1 andu aitu maeciragia no mathire thibitari agiko mwiri ni uratura no igwa ndagitari nega wega HPV murimu uria utongoretie ri mirimu yakwa nake mwiri ndiri ndariri number 2 andu aitu na actually mirimu iria miuru ni iria taturaga gathugana mundu kaba murimu uragutura kana murimu urarehe thina handu ha murimu ukirire thiini andu aingi na convenience ati tondu kaba masike hari ugu gutengera hauhurie dawa ri thiete ri makakiriganirwo na tumeraga dawa tita question turahura thimu kahura thimu kuri pharmacist wenso pharmacist agakutumira bill ukariha agekira paso raida karehe mahetia muno ni mahetia now na thina ucio ri ucio no guo rarehe murimu ndagitari akoragiriria drug resistant especially gonorrhea ningionirwo chlamydia ningionirwo trichomonas ningionirwo mirimu ino ngionirwo tene na reke ngwira mirimu ino turariria o murimu wi dawa yayo na wi duration number 1 number 2 murimu uyu ngionekana party na thondekwo ni mahona murimu uyu ngiaga kuonekana anyue dawa iria kunyuagira tondu ena homa bacteria wi mwiri ya tuge gonorrhea ngiagia homa
eti antibiotics takarageta azithromycin kanyuagwo andu othe ngwiciria na gukiende kinye handu gikirwo mai-ini tondu gutigire ona mwana atengeragirwo na kuu kiria gika ni ati ingikorwo uma na homa no gonoria yuma mwiri anyue gatawa kau gonoria ni yamenya kwi dawa itagwo azithromycin na ndikahonio niyo. So the problem is ni maracenjia no tugicoka thutha especially hari ta murimu turariria wa cervical cancer kana ino ya kuona kimwiriri ni tugiro ni gutara andu aitu just because mutumia urona kimwiri ndai na ndariri tikuga ati ndagirwo ni guthii kuona ndigitari ni agirwo ni guthii ona ndigitari every so often agekwo pap smear. Mutumia wothe uraigwa gwithwa uraigwa ruo makiona kimwiri urableed njira ya ciari akaja gukorwa giturwo ni nda ya thi akaja gukorwo na discharge ni atige guthii na kugugu ni atige guthii kuoya dawa magithe kuri Dr. Gugu asa ni atige ni athie thibitari ona ko ni ya thirikari tari mathugumo na HVS yateta high vaginal swab area giko kiu kiriga uma kurorwo ri is everywhere guti handu tangicekerwo nginya gwa thirikari. Number 2, akorwo mundu ni athondekwo tigari gwithondeka kuona tutikwariria tondu I don't think ni kwagirwo ni gukorwo na undu tocio. Ogo mundu ni athondekwo njira ya uciari na ndaraigua wega ni agirwo ni kuria ndigitari wake what next. Tariu what next yagirwo ni kumini akona discharge na ruo na kiri na ni agitetwo antibiotics na ndaragira ri ndekwo pap smear ndahurwo mbica teke nguria tiriri first contact first contact mundu wonaga thi wauga mutumia ona tare murwaru akonaga ndagitari no ndagitari qualified riu kuna cini nyoka guku riu kuna ru mahenia guku makaita kigo wako kwa tuko wako kuna ritwa rihuthiritwo uru ni mundu kwita ndagitari kubwa mbere tuge one mundu qualified thibitari iriku athi amenya ni thibitari iriku arathie thibitari register haya ndukuma hauri karugendo gako kahana ate tondu wauga kugiona nginya misdiagnosis karugendo kagiro ni gukiana atiriri number 1 karugendo kagiro ni gukorwo mundu aigwa ndaraigwa wega thibitari ri athie ri egugithia heane ndeto ciake health center ni athie health center ndambiriria itondo icio ciikore ona dispensary ye even there's dispensary athie ri ni eguthie akioe fairo oya fairo ri ni ekuona nasi akimutiriaje no ne ndigitari ona ko ni clinical officer kana ucio wiku agikorwo njira yake ni ociari ri ni agirirwo ni gukorwo akicekwo mathugumo na ni agirirwo ni gukorwo agikwo riu high vaginal swab gukirorwo kana hihi akiri na infection ici turaririria na misconception iri ikoragwo ho ni ati andu aingi especially ungemoria kana ni monanaga kimwiri mekuga sa especially mundu utari muhiku especially teenager especially mundu urehirwo ni mundu wao egukwira ndaonanaga kimwiri so wagirwo ku ensure disregard that umenye ucekenda uceke mathugumo no giceke yo twitaga high vaginal swab agikorwo ni wakiona na results yumaga hau icio basically murwaru ni egwetera hanini no ni ikuma ni agirwo ni kuheo dawa iria appropriate na dawa iria appropriate ya heo ri ni aheagwo follow up appointment thiuke thutha wa wiki 2 kana wiki 3 agiuka uge na ndariri ri abocokere results iria ciekitwo rore kana hihi ni akihonete no agodaririe na hori riu anjia gugika indo gigwitwo pap smear especially kwa mutumia na kana rigi ukihure mbica ultrasound yo ndigitari guys ready everywhere na ni cheap wena kadi mtu alokwenda gigwitwo ga super NHIF ni guteithia hari maundu mau ni guteithia okay riu kuma riu hau no gena rifaro riu kuma hau one of the complaint ere watire ndu maenda uka Kenyatta maenda uka kwanyu Nairobi maenda guthi mama maenda guthi no matirenda guthi hale ndagitari thino wa thibitari ya cie thino account magirirwo ni gukorwo upward reversal ko ni gugikihoteka tondu riu ndungihota kuiga ndigitari wa kahe dispensary health center na even sometimes level 4 ndungihota kumaiga ti aingi bururi uyu na tena it takes so much kuma train so what you do omaigaga level 5 level 6
acio nio mari ona riu wona mundu uyu okite ni mundu uyu okore athiete level ri then ugathie riu mutumite ni arika atia na triu kindu ta paps mie ici turaririria ona dispensary icio no ciikwo Viagra no ciikwo dispensary icio such that mundu uyu agithie nduga clog system kuria mbere mundu hena fairo mundu agikinya kuria ri ndarathi kuria ati niki gia kurehe aroka tondu ena diagnosis no ine gwicera maracera thea no ndungiuga ati mundu wothe woka ni ndiraturwo ngithuguma one urologist ihenya tondu ni uguclog system iyo tondu nä tå tugikiria ri ta mbocokerie atumia mandikite na mukiandike ciuria umothe hena mundu roiga atiriri hi Derito please ajite please ikome niulizie doc from Tuesday nilianza kwenda haja dogo mara mingi halafu iko na uchungu iyo ni imwe ni kwamba gucokia kio ni haja dogo ni guthuguma maita maingi ni athimirwo mathugumo acio hinya muno na mathimo culture ni mundu meka ni mutimia nandika hari ngina kä rauga atä rä rä I slept with my man 2 days ago na natoa discharge in a smelly what could be the problem iyo no ekorwo aitha ni mwena wake uranunga ni mutumia oroiga akwara ari na infection ta candida ni nungaga kiundu kiuru no akorwo na infection yo na ici tureta nene cia ici ciretwa gonorrhea kana kindu ta kiu kana no ikorwo ni nothing koguo uri ingi mu advice ri ni athi again arorwo athimirwo high vaginal swab irorwo ni kikiranungia hai Waihora jitagwo mere kuma Kiambu na twaga discharge in a smell of vibaya what should I do kuri mirimu miingi muno irehaga bad smelling discharge imwe itagwo bacterial vaginosis iringi itagwo trichomonas iringi itagwo gonorrhea icio na chlamydia icio so riu ndingimwira ni iri kwira nunga no athire athimirwo irorwo under microscope icoke eco culture erwo ni iriko na sometimes no ekorwo no kindu ta E. coli koguo ti kindu kikunidi githimo high vaginal swab kirorwo niki na hero appropriate treatment koguo athi thibitari okay una kerugate inaweza kuwa ni gonorrhea riu no ureoria kupata hiyo discharge kwa side ya juu ya vagina lakini sio ndani asa riri no ni kiuria kiega na kiria kiratumone ari horo wa side ya injury ni gukorwo ndarona na thiini no ko giki kana discharge no ri irauma na thiini we arona nanja no digitari oiga yes no ikorwo but ndungirora mundu uge giki ni kina so what you need ni athi thibitari mathugumo na agicekwo high vaginal swab yo na culture digitari arauga tondu ni ukota ku identify niki na at least na partner wake agithondekwo korwo ni kindu kingi gwatanio hi Derito Meshiro kuma na Ikuru buriza doc aje nimepata discharge inakaa creamish kwa ubali na hainuki na sijikuni what might be the problem Deu icio nicio actually itari njega tu tunini turi na kuu thiini tondu icio ni kuga ati hihi ringi iyo infection yabatete na kuria rugongo koguo discharge yothe itari ya white na discharge iranunga uru mutimia ari munungo wake koguo ni akumenya munungo wake kindu kiranunga outside munungo ucio wake ri na kindu gitari kia white ri iyo ni kwenda icungurio niki imenyeke niki no creamish ni ndo ino cream ni kuga ati ti white ni yellowish na iyo ti discharge njega muriaga kimuri ndina muiritu wa miaka 17 arauga ni araturwo haha thi haria fibroids guarau ati niki kiu tira ikiria korwo na fibroids ucio gwicia fibroids ni kana arauga haha kiria pelvic
ucio ni unlike ria kona fibroids gucia fibroids reke tugacio ya muthenya wacio tondu ni kindu kinene no muiretu wa 17 years digucia although danaruta fibroid muiretu wa 18 years but eo ni tilaikire tukirie twina ndagitari Kinothia Njenga na ndagitari Jane Wakahe ndanyo muthe tukari horo igi cervical cancer na HPV tuchirona iranyitana tukiria tugicokeria kahinda tari haraya Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl, and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom, and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pungua. Nini inaendelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Ni kundi alalajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya makarao. Tazama makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Gear Lands Kenya twena gikeno twikumenyithia title ciothe cia Joska Phase 5 nenyumu na riu Jumamothi mweri 28 uyu turi niguo tugakume title deed yaku we oho twina mugunda juja wa 595,000 na kuo Joska turendia 395,000 booking ya migunda ino yeri ni 100,000 ugetekerio gwaka papo hapo icio ingi tore kanere tosherere Royal Town Greek Towers thibone 0708 Top Care nemoshie waku mwe hokeku wa woigithia Mwenye uwezo sisi twakutambua tukilemewa tunajificha kwako wewe ni mwamba nasi tu chini yako ukitamka jambo linatendeka hata mapepo yote. Ukitaka kupata wimbo huu mtuliza bahari kama sikiza tune yako bonyeza *860*412# na ukumbuke Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com
etagwa Bredan tucemanagia kuria kwi thegi cia blue. We don't go to brown banks. Haya, henda mudorori atiriri. Hai daktari, niko na kitu inani tokeanga na njia ya uzazi inakaa kama kauvimbe. Inaweza kuwa kansa. Udana twira ne kwira kiuma. No nauga ni umaga thundo. No waruya kana korwo kansa. Netu ogo ne thundo yo kage githiraga ti kansa. Ne ndo icio thundo icio. No gukorwo ni boiro tare uje ihoha. Ihoha, yes, ihoha. Ta kuria kuri njuire njira-ini ya iyo saraudite njira ya muthamaki no kugia ihoha. Na no ko niyo koguo ogo ni kindu gikaga githiraga tira ikire gukorwo ni kansa. Ogo ni kindu gituraga ti kansa. Na kuri indo ingi ciumaga na kuria thiini wa njira ya uciari tariu ni atimia managia ciana na makarega gwika kindu twikaga kegos exercise. Mundu no hae kana aika athie kioro kinene agicoka kuma gwi kindu kiumeire njira ya uciari kiumite na kuguo ni undu wa njira ya muthamaki kuregera. So riu ndiwe ni kiara kiuga na ndiwe ni hayumagira. No cancer ikoragwo tari karonda kindu ta karonda na gatituraga iyo niyo cancer na gatithiraga ikari kwambiria gatingithira. Okay. Ndakachuke kuri we ndagitari horo wa riri misdiagnosis uhoro wigi HPV na cancer tota no na tamundu arauga atiriri how can one know that ukona HPV if you have no signs? And what are the signs and symptoms? Kiuria kega muno na misdiagnosis kana weta ne urigitani utari mukinyanire. So nyambe tumwire atiriri HPV ndiri dariri. Ndiri. Ndinugaga. HPV ndiri dariri na igikigia dariri agikigia na warts agikigia dariri agikigia na cancer. So HPV ndiri dariri na nikio ari wega gwikwo pap smear. Nikio ari wega ona kaundu njira yo ciria thione ndigitari nikio ari wega andu aitu kwanjia kwimenyerera especially kuona mideto icia kuona kimwiri. Now kirege igimwera misdiagnosis yekuo na ciekuo tondu number 1 rigi gwakorwo na ciukago ni kwaga kwamba kwa history njega yore kurathi na mbere. Number 2 gutengerera dawa na dawa is not the solution. Actually ado itanimajiro ni kumenya ati dawa ndukakenia thonu wathi handu woyo wainuka na dawa ithano ithathatu ni ukuhona abokene tondu ni wathi wacekwo ni wathi wathikiririo wacekwo na warorwo na mirimu ino yanjia ku rule out iri ngikorwo ho elimination method. Good example tari turari horo wa discharge haha na tari ugiciria ando aingi meciria horo wa HPV ri kana human papilloma virus yo ndagitari kwaragiriria ri matieciragia horo wa cancer. Ando aingi weciria horo wa kona kimwiri matieciragia horo wa cancer. Number 2 discharge ino ri as much as turaririria ri ona no ikorwo ringi ni cervical cancer. No mundu to ndathiite athiauga athie handu aiga ndina 1 2 3 ri tondu oko ni kindu hari kindu giukaga na stigma ni mirimu iroka njira ya kuona ya uciari kana ya kuonana kimwiri na nikiona haro ya na to Kenya ni thi yothe ya vaccine no ya HPV irwagwo against ya tondu ina side effects ni tondu wa uria mirimu iri rarigiriria. So ingimwira number 1 thio sekwo mbere ya kuheo dawa. Number 2 ni hagirirwo ni kwiyuragia why ungithie thibitari uheo dawa na nduraigua wega. Insanity is doing the same thing over and over again expecting different results. Wathini uraturwo wathini wina discharge wathini ura bleed waheo dawa ndunaigua wega uthie ringi uheo dawa ndunaigua wega. There's no miracle that's gonna happen. No agiro ni gwikwo riu then a different thing altogether. Pap smear wa thirikari ni ciikagwo
woko ni private ni irekwo andu aitu mena thina wa njira ya uciari na mundu ni arathondekwa ndaigua wega ni indo ta pap smear ni ciuke into the differential indo ta nyamu cigwikwo ultrasound ciuke na muno andu aitu matige gukumia dawa kumia the process ya kurule out to tariu ingethi njire ndagitari ndiraturwo ni nda hakiri ciake iturainitwo ta computer aka generate differential diagnosis ikauma no menye hari urigitani kindu giothe utanekira hari list ya mirimu iria yoka ndugukidiagnose nduke ko mundu athiuga ni ndaturwo ni ndiramona kiki uria wamuona itha ni pharmacy kana rigi ni tutawa ni barahetwo agatigia ri agako ndanekira cancer in the differential diagnosis ya mundu ucio ri ndikonekana teketuke riu maundu serious ndagitari twira riri malignant tumors ni ndu thiini wa cancer then ucokio twire medical procedure hari mudona guku ndathoma turiona inyo ya agatere telepathy ni kwenya mate telepathy hari gaire to galup electrosurgical excision kwena radiation kwena agacervical colonization riu reke tuke riu mundu ni oka ndagitari na nuwona riu ino ni cancer tatwire identify gata ino ni stage iriku to ndona haha atiriri treatment depends on stage ya cancer riu reke tuingire riu cancer riu cingi ciothe ciuma ng'ano tutonya riu cancer patient ni oka ino ni cancer Kenya bejugi atire riu turario horo wa cervical cancer cervical cancer iyo no turario horo wayo na reke jugi atire ni ndikwenda mundu akangora na cervical cancer kinya tene na tene tondu ndabatie angikona ugi uria wothe turamuhere ndabatie gugakinya hau HPV ni kugwatanio gutire mundu tariu ni ngumwirite niyo iri commonest ni kugwatanio andu othe makinyitie miaka 50 mundu anona na kimwiri 80% gutire utari wahitukira HPV wali watumia kana ginya arume na atimia gutire utari wahitukira 80% koguo HPV ni kugwatanio so mundu wothe wanona na kimwiri na mundu ri amenye ati ena chance ya gukorwo ni anyitirwo ni HPV na hihi ndahotire kumihura na ni akoreire mwiri nere gukorera mwiri ri riu ni wecenjagia ikarehe cervical cancer so deme jugi atiriri gutire mundu ubatie gugakinya stage yo ya kungora ati ari na cervical cancer tondu mbere yo ri ni agwikwo pap smear ni agwikwo via vili na yoneke ka kuri undu cervix icio iracenjia erekeire kwa cancer na ona thiko icio na turi na kindu kingi kiretwo HPV DNA mapping igirarora ici HPV 16 ici rehaga cancer in the woman agioneka ari nayo ri riu wewe mutimia o mwako gekwo pap smear tondu wogo ni koreire mwiri chances ya ni ati ni gakuhe cancer koguo reke twambiririe tuge ati gutiri mundu batie gukinya hau na gutiri mundu batie kuria gutire mundu haya no riu ni ati reke tutuike ni akinya undu wa mbere ona ndikwenda magore etieta muno tondu iri gutuika cancer undu wa mbere yambagiriria kuma discharge iranunga kaundu gatari kega unogire cancer riu wina cancer discharge iranunga kaundu gatari kega muona nake mwiri na muthuru waku ukarutaga thakame na duma hindi ya kahinda waruta kiwira kiritu ri ukarutaga thakame so iyo ni early stage in fact ni stage njega hihi tungihota guteithia so ungiona kaundu ta kauri kwi ma discharge marauma nuragia thakame riri utabatie kugia ngona nake mwiri ni wagia thakame tengera kwa ndagitari uge na ndugaconoke na nguga muno kwanja atimia akuru tondu atimia akuru aria mareketie kugia ciana mokaga mari ethiete muno tondu ni maretigira kwira ciana ciao ati ni marambeirie kuona thakame ringi matigecirio mari athuri marathie nao which is very sad ni thoni na riu njuge ati murimu uyu nduri ati age limit ungikona HPV ndukauge ati tondu riu ni wakinyia 70 ndukagia cancer
tondu ni kuga hari undu no etrige ona uri na kuria ite so mundu wothe utigite kuona kahinda angiambiria kuona ma discharge macio kana ambiria kuona thakame atengere muno thibitari iyo ni ali ni ureke tukinyerere ati riu ni twikire cancer ya biu agoka twacothereria na kunjira ya muthamaki ri tukoraga kindu kihiana ta kenyama kibuthu kihiana ta mboga iria itagwo cauliflower kindu gikaire uguo gicungi muno ni gutomuka gikuraga gikite uguo na ni manyama in fact riu nimo maitikaga manungaga biu ta nyama buthu nikio mutimia ari kugia na cancer pronounce ya cervix wodio ya cancer cervix enungaga ta kindu kiuru in fact the talk dekire kwa andu no machuthiririo itagwo the nearly preventable cancer TED Talk ya 2020 ni makuigua muruki ucio tondu ni muruki ukoragwo kuo so riu angiuka twicirie ni cancer ri no nginya tu stage kuri cancer itwikaga ati itagwo in situ ni kuga ati ikarite o cervix ine inside itself ndithiete kunene neo ri iyo na iria cietagwo precancerous mbere ya cancer ri iyo ni kindu tuhotaga gukiwa quite easily tondu twaruta nyungu ri yago iri o cervix ine yo ikire twaruta nyungu na tute ovary ri ni athira na tukione ati ndigutambite no riu ingiko ni yumite hau in situ ni thiaga kindu gitagwo stage 1 igathie stage 2 stage 1 ni kuga kuri ciega ingi ira tambirira stage 2 ni kuga ni tambatambite stage 3 muno stage 4 riu onere all over the place ingiko ni kinyete stage 2 ingiko in situ stage 1 stage 2A icio ni hotaga guthinjwo na ikarikio nacio no ingiko kirite hau ri hatie guthinja tuhotaga tondu ni kirite haria tungihota kurutana uthinji koguo hindi yo nirio kuigua andu ni maheirwo radiotherapy brachytherapy icio ciothe niguo igerie gukontrolwo irio kuu thiini tondu yo ndingirutika mwiri ni hari mundu kugite uhoro wa lip na conization haria cervix iri between kwambiria guthuka towards cancer na gukinya cancer ri tungiona ati ni cenjetie kindu kiu twitaga precancerous lesion hari undu turengaga cervix yo yenewe no turenge na kindu twitaga lip iyo ni electrical kana no umirute tari kun ukamiruta biu ukamieheria hindi yo nditwikite cancer hindi yo irakuonia biu wamekirira ni gutwika cancer no ungimenyitira hahari ni uguo so ne turutaga either con kana tukarengaga cervix na lip na hindi yo mutimia ona ni akuhota gukagia ciana tutikuruta nyungu no cervix tukuhota hinda rigana te kuhona iyo con kindu ta meri iri we tondu ni kironda kiri na kuu thiini gikiraga kuhona ate nikihonaga no nikiuraga kimai na kimahira ti kimahira kimai tondu mahira ni kuga ni infected kimai na kihinda kiu giothe ta mieri itatu matingionana na muthuri muthea bange ebange itanoka kwa ndagitari ri ni ri goro maundu macio mothe watariria ri muno ta kiria gitari goro no paps miena HPV icio itire goro uteo wauga uguthiga nyama urute ri tare bigithie jeke first of all ekirwo thieta kuri mundu urakugonia kuri thibitari urariha riu hena wakahe ni urirenga we ni we lead surgeon hari ungi urakugonia hari riu na hari cia kuriha dawa cia thieta na thibitari uta mbeca cigana tariu ingi estimate ndioi ingi estimate yakwa riu ta riu ingikwira ni ngugwika lip riu uke na 200,000 na no guikara muno ndugwika lip umuthi na rucio inuke kiria kiri muno nugacoke kiriniki ni ugoka kuruthiriria kania honiro ria kwagiriire ni ari ukaga gachuthiriria
ino ya kuruta nyũngũ urute nginya makombe ovaries nyũngũ tũngĩkorwo nĩ cancer twĩnayo rĩ tondũ cancer ya cervix ĩtambaga na mĩena rĩu gũtherema ĩtheremaga na mĩena rĩu ĩngĩkorwo ndĩhutĩtie thũngĩ na ndĩhutĩtie njĩra ya kĩoro rĩ ĩtheremete na mĩena rĩ rĩu nĩ tũhotaga kũruta na tũkaruta indo ciĩtagwo tũkaruta the whole nyũngũ yothe tũkaruta ovaries na tũkaruta indo ciĩtagwo nodes tũkenjera na kũrĩa nĩ ngaĩ nodes ngaĩ icio tũkaruta kĩndũ gĩtagwo one times operation kĩndũ gĩikaraga how many hours na ndĩkagwo nĩ mũndũ ũmwe tondũ rĩu nĩ wakahe na wakahe ũngĩ rĩu tũikare mathaa ta 6 tũrũgamĩte o hau tũkĩgeria kũruta ndeto icio ciothe na rute uma mbia cigana rĩu ĩyo rĩ tũrĩtha tondũ nĩ cancer koguo no ndĩhie mũndũ ta ngiri niĩ ciakwa no ndĩhie mũndũ ta 400 kana 500 no hĩyo nĩ kũigua tha rĩu mũrĩere nĩ mirioni rĩu icio nĩ tũrĩ ithuĩ no rĩu ũngĩcoka ũtare ũrĩa thibitarĩ ĩrĩka rĩ no rĩu ndĩraria ũhoro wa private hospitals yes ona no tũrenda kuga ũngĩtara ũrĩa thibitarĩ ĩrĩkũrĩhia na mathaa marĩa ũikaire thieta tondũ thieta irĩhagio na mathaa waikara ndagĩka cigana ũna koguo ndagĩka nĩ mbeca cigana ũna ũngĩtaha irio kũhũthĩra wodi ũrĩikara nĩ ikinyaga mirioni na ĩyo nĩ mirioni ya gũte tondũ nĩ ũngĩathondekeirwo harĩa tondũ ndũngĩakinyire hau yes na atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ ĩtheremaga warora ũguo ũkona ũyũ ndangĩthondekeka ĩrĩgũkinya rĩu nĩguo tũmenya kana nĩ tũgũgũthĩnja kana tũtigũgũthĩnja rĩ tũgũtwaraga thieta tũgacokora na kũu tũkaigua kinyĩte naha kana tũgeka kĩndũ gĩtagwo MRI ĩgakũhũra wega ĩgakwĩra cancer kinyĩte hĩndĩ ndũrĩ ũraikio kahiũ hĩndĩ ndũikĩtio kahiũ ĩngĩkorwo nĩ ĩkĩrĩte kĩndũ twĩtaga stage 2A rĩu tũtithĩnjaga mwĩkaga atĩa rĩu ũtũmagwo kwa arĩa metagwo oncologist na radiotherapy ũthiĩ ũkageria gũcinwo na andũ nĩ macokaga ndĩhonaga no kũhoreria rĩu nayo ĩna goro ĩyo ndingĩhota kuga tondũ rĩu arĩ gũkĩra hau niĩ ona tũtiaranagĩrĩria ndĩmwĩraga thiĩ kwa ng'ania no nĩ ũcio nĩ akĩrĩte harĩa ndiũ session temwe ya radiotherapy nĩ mbeca ta cigana no ngĩkuo na wende nĩ ũkũbatara kandi ici cia insurance kana this protocol ĩno ka ũkũbatara baribari nĩ kũringana na insurance yaku kũrĩ imwe irĩhaga kũrĩ imwe itarĩhaga okay atĩ ndagĩtarĩ andũ makoragwo marĩ haha ũguo na gũthĩna na gũkua kũringana na ndaigua ndagĩtarĩ wa kahe aroiga ndũbatiĩ gũthiĩ gwake nĩ ũndũ wa cancer ya cervical cancer rĩu rĩ awareness tũtaruta Inooro rĩ tũtiathĩtwo kũruta wĩra ũyũ nĩ ithuĩ kwenda na kũigua wega tũkĩaria haha tũgĩteithia andũ aitũ nĩ ũkora kĩrĩra ta gĩkĩ gĩti-emphasizagwo mũno ona ũgakora maita maingĩ ona andũ aitũ rĩ ti mabataraga mũno kwenda kũmenya maũndũ maya gatagatĩ-inĩ ka hihi arata arĩa ũkoragwo nao hihi mũndũ agĩkwĩra gũthiaga ũguo kana tawe ũrĩa tũtindĩkaga na njenga atĩ no nginya na by the way ũkanio ũtetemanagio mwaka rĩmwe arĩ tũthima kĩrĩa prostate no nginya mandũ a mascreen no nginya no rĩu kĩrĩa gĩtũrakaragia tuonaga taro na mwago mũndũ arĩa gũkinya mĩaka 40 no nginya atĩrĩrĩ mwago ũkaga rĩrĩ emphasize atĩrĩrĩ ta atumia kana even na family kana atĩ rĩu maũndũ macio twaria atĩ nĩ ũrĩkinya hau angĩkorwo ndũkũrũmĩrĩra andũ aitũ mabatiĩ kũmenya kĩ kĩũria kĩega mũno mũno no nyambe ngwĩra ndagĩtarĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngene mathungumanio makorwo marĩega rĩ nĩ tondũ nĩ ndona rĩu nĩega ndingĩenda gwĩciria the other way na makoretwo marĩega mũno rĩu ndaririkana Juni ngama tuikaraga kũu tuthiaga inya ndagĩtarĩ kuma 11 na ũtirĩ irio
message iria koragwo tu tanacokia ri gukurugicokeria hari uhoro ucio andu no mone ta rira ko twina rio no niguo ona niguo mwire tu mwako uyu nubati uko kibanga hioro wa gwikwo test ici wa contact card ya insurance uri ukubati ukorwo ri hari andu aria makwigi uraguthecwo janjo ya HPV macio maundu tuko tukiaria kahinda tari haraya na ici onawe toigua nake kuri ari na no tuhe cases andu aria ringi moka ukona atiriri ani ndikuhutia arenda gutuma kuri ndagitari nji tondu kwina andu angi urakora nao mekura ichengine maruga atiriri ni cancer guthondeka na kiumia kimwe ukaheo miti ihurite probox kana wici na mutika kweka maundu macio marekwo tu ni agikuyu ni mahitia muno muracoka mukamahe nginya capsule muthite dawa cia emergency pills na mugongerera starch kala maciringi igana rimwe atumia no guthatia murathati na steroids na murabanga thikũ cia thoko tau kwanyu tahe thoko muthenya umwe gwitu ka mwangi thoko ikoragwo ri wa keri na gatano riu akora mundu aigite kahema hau to ni oyi nyina athie kuo ni akumwira ati ukahaha nguthondeke kiumia kimwe ndio ni murakaraga no ngutura ndimwire muthenya na no ndimwiraga tondu waganu ucio urekwo no agikuyu na no muratha no maratoma magaku mahitia muno tuikirie eke nejitikagerio rimwe kurakara na toguo no ndakaraga he kihoto tuikirie tugicokeria kahinda tari haraya mwana wa ni umeiye kwale andine sohweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemwe yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Simlo Seeds ni mutongoretie Kenya hari wendie wa mbegu nginyaniru na hitukie ciorimi. Kibosta F1 ni mbegu ya nyanya iria ikaga wega migunda-ini iria tari mihumbire na ikuraga na thiku 60 nginyagia thiku 65 na no ugethe nginyagia tani 70 hari yo ika. Itunda rĩo ni itungu na gikoni ni kiumiriru no umigethe ihinda rĩa mieri ĩna na ni itiragia mithemba ngũrani ya rĩera na mĩrimũ. Ni ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ 0794 546 935. Simlo Seeds, superior and reliable. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *380 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Tuna daktari Kinothia Jega na daktari Jane waka. By the way, we namba ke? Heo mwejo akwa 815. Yako registration namba yako. Oh, ya daktari?
yakwa ni 202 2002 o 2002 no nä cicokete cigacoka na thutha ndärona andå yanga cigäcoka ndiå å rä a maraciambä no yakwa ndarä ndagä tarä Kenya wa 2002 we warä rä u ndagä tarä wa 2002 na erä ona gätagwo A2002 nä o medical board yakwa rä u tani ngäambä rä ria må the ngarä kia no mä aka 5 tondå ndaigua ta ingä enda gwä ka ngoro gynecologist rä u ä yo nä mä aka 9 nä 5 nä ngä 4 nä 9 nä kenda koguo ndigakorwo ndä må kå rå må no twendi nä thate ngakorwo nä ta Dr. Derito ngå ciria one vision kä tå coke harä å horo twagweta atä ona å horo wä giä kandi warora kå rä a gwaku nawe rä kwena andå moka rä ä yo twagweta å horo wä giä health seeking behavior nä moka gwaku å kamarora ũkona å yå ndangä rakinyire haha no tondå nä akinya rä reke ndä må tå me kå rä ndagä tarä njä wakae nä kä å ria kä a må no njamba ya wä ra na especially tondå gä oka thutha wa ndagä tarä Jane gå korwo arä rä ria å horo å cio na twambe tå iguithie andå aitå especially harä å rigitani rä he å rigitani mä themba ä rä nä harä ä rä a tugaga ya kå rigä rä ria na nä harä ä rä a ya kå honia niä ngä å rio rä ciringi 999 rä cia å rigitani rä ciagä rwo nä gå thiä harä kå rigä rä ria na ciringi na ciringi ĩmwe hathiĩ harĩ kũhonia nĩkĩ thigitarĩ nĩ akwĩra wega ũhoro wa surgery ĩrĩa tu milioni ĩmwe yũraga tondũ mũndũ nĩ aregire gũ screen cervical cancer mũndũ nĩ aregire nĩ tikũrega rĩngĩ ona ndoĩ no ĩyo nĩ ĩngĩarigĩrĩirio ngiri ĩmwe milioni ĩmwe no ĩke pap smear imwe nyingĩ mũno even baya vira nyingĩ mũno na icio nĩ cancer nyingĩ warigĩrĩria na nĩ gũkaga handũ hetagwo rĩrĩ no ũngĩrora ona kũndũ ta US budget ĩrĩa nene igĩrĩ nene inengeragwo defense na rĩngĩ kĩnengeragwo ũrigitani because okorwo nĩ harĩ ũndũ tũngĩthiĩ na hakorwo harĩ step tũngĩka step ĩrĩa nene mũno nĩ kũingĩra matũũra-inĩ one awareness andũ aitũ tũramera rĩ mekuona karĩ kũmakio no nĩ mekwenda kũmenya ti kũmakio werwo nĩ ndagĩtarĩ ũguo nĩguo kũrĩ wende kana ndwende ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ ngwĩraga maita maingĩ haha ũtungumanio rĩu ũtarĩ mũrimũ ona ũngĩrwara na tiwe ndĩrakiuga ũrĩa ũgaka atĩ hĩndĩ na mũrimũ ona warwara no ũgatungumanio this screening test ũraiga pap smear ona ũngĩũka tiume we kĩbrindaga atĩa ndagĩtarĩ no arĩkwĩra nĩ tũgwĩka pap smear ĩrĩa ĩngĩekirwo tene ona ũtarĩ na mũrimũ so what we need to do nĩ kwarĩria andũ aitũ tũmere atĩrĩrĩ no tũtũre haha twaragia no tũre haha tugaga but at the end of the day mwĩrĩ waku ti wa thirikari wa mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ waku no nginya take that responsibility ya gwĩtwara wĩ mũtumia wĩkwo pap smear no screenwo mĩrimũ ĩno ĩngĩ no kana okorwo wĩ mũthuri ũgĩtũthiĩ screenwo prostate cancer na mĩrimũ ĩno ĩngĩ the reason is wĩyũria atĩrĩrĩ ũkwenda gũkahũthĩra milioni na mũrimũ ũtekũhũna kana ũkwenda kũhũthĩra ngiri ĩmwe kana igĩrĩ gwĩkwo pap smear wĩ mũtumia number 2 nĩiwe aingĩ maugaga mena mĩhang'o thiĩ wona mathi mahang'a-rĩ nĩ megũthondeka milioni icio no korwo matira screenwo no makahũthĩra mbeca icio na mĩrimũ na especially ũrore rĩu mĩrimũ ĩno-rĩ ĩnyitaga rĩngĩ breadwinner ũũ nĩ mũndũ ũngĩanyitirwo nĩ mũrimũ ũngĩanyitire mũrimũ ũngĩascreenwo mũrimũ atanyitĩte no family yake nĩ ĩngĩa prosperire no tondũ nĩ aregire-rĩ nĩ anyitwo nĩ mũrimũ-rĩ what ends up happening akuaga na family yake ĩgathiĩ ndĩkũraga ũrĩa yagĩrĩire our people have to realize ona tũngĩrara haha tũkĩaria ũhoro wa mĩrimũ reke twarie ũhoro wa kũrigĩrĩria preventative gũtirĩ system ĩthiaga na mbere ĩtonete ũrĩa tũngĩrigĩrĩria mĩrimũ ĩno ũrĩa tu rĩkorwo nĩ gũthondekwo nĩ ũmwe kana erĩ ũngĩnyita andũ ta rĩu wĩka twaciĩrĩria like 10 ũngĩkorwo ũrĩa twambĩrĩria process kuma tene nĩ igana hihi mangĩkarwara reke twarie ũhoro wa cervical cancer ũyũ twarĩtie tondũ nĩguo wĩ metha-inĩ about 90% yacio rĩ ĩkosagwo nĩ HPV ĩtiguo
2006 ugo ndagĩtarĩ akwĩrire rĩ FDA na World Health Organization nĩ mahũrire tick makiuga vaccine ĩyo ĩhũthĩrwo. Ũmũthĩ ũyũ tũraria US na UK rĩu maroya data. Tũirĩtu tũtũ twathecirwo 206 vaccine ĩno rĩ memĩtaga cohort studies rĩ ni tũdropete nĩ tũĩ 206 twarĩ haha na cases cia cervical cancer tũdropete na rate ĩrĩkũ. Right now UK there was a study yekĩtwo I think was kĩndũ ngĩmara BBC yekuo yekĩtwo kĩndũ 2 years ago madropete by 80% ya cervical cancer ici tũrarĩrĩria kuma matumĩra vaccine 2006 kuma manjia kũhũthĩra vaccine. US data nĩ variable marauga kuma 60 to 90%. Tũirĩtu tũrĩa twathecirwo twĩ 20 twĩ about 10 to about 15 cindano igĩrĩ tu cases ciao idropete almost 80 to 90%. Imagine korwo nĩ twathire ta rĩu ũngĩrora US rĩ nĩ marũmĩri data ici all over magĩaga case kĩndũ andũ kĩndũ milioni 8 mena HPV na andũ aya rĩ nĩ mara preventwo 90% harĩ vaccine ĩno. So what you do as a system ndũteng'eraga harĩ ndawa although not bad ũteng'eraga na ũrĩa ũngĩnyita mũrimũ ũrĩa ũngĩrigĩrĩria ũrĩa ũngĩhota gũthara andũ aku matarĩ maranjia kũnyita mĩrimũ ĩno. So it's harĩ ũrigitani na andũ itũ it's your responsibility nĩ mwĩrĩ waku thiĩ ũcekwo na ndũkanaingĩre thibitarĩ to wĩ mũrwaru. Ndagĩtarĩ nĩ akwĩra na athomeire mĩaka wa kwĩra athomeire ũhoro wa gũturiti mĩrimũ ĩno no akwĩra ndarenda kuona mũndũ wĩna cancer. Thiĩ wambe ũthiĩ wĩceke thiĩ wambe ũthiĩ ũcekwo tondũ ndũrĩ mũrwaru to ũngĩkaingĩra thibitarĩ nĩ mũrimũ most likely mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo kwĩhithĩire. Okay. Now twathiĩ tũgĩtuĩka complicated protocol treatment yanyu rĩ nĩkĩ tũmaga tũigue andũ magĩthiĩ India mathiaga nĩkĩ? Is it hihi tũtikinyĩire kĩroi kana ũrigiti witũ wĩna goroi gĩkĩ tũmaga ũigue andũ nĩ maratwarwo India thaa ciothe rĩu nĩ ndĩrĩrwo ningĩ nĩ marathamire nga India marathiĩ Dubai magĩtũmĩra kĩndũ kĩretwo medical tourism. Ndagĩtarĩ ndingĩhota gũcokia nĩkĩ gĩtũmaga andũ mathiĩ India tondũ mũrimũ ũyũ wa cervical cancer rĩ gũkũ nĩ ũthondekekaga ona ũrĩ gũkinya stage ona ũrĩ gwĩtwo nĩ cancer wakinya stage 1 wakinya stage 2A ũcio nĩ tũthondekaga gũkũ na nĩ tũgũthondeka na tũthĩnje mũndũ na tũrĩkie na tũmũhe radiotherapy angoo nĩ akũnidi. Ĩno ĩrĩ gũkinya stage 2A rĩ kana ũthiĩ India kana ũthiĩ ĩrĩ gũkĩra stage 2A kana ũrĩ India kana ũrĩ Britain kana ũrĩ America kana ũrĩ haha Kenya kitu kimoja it's done. Na rĩu Kenya maki andũ I hope nĩ marĩrora TED Talk ĩyo tondũ nĩ ndĩmerite wega atĩ ĩrĩ gũkũra ĩyo cancer ĩtũraga njĩra ya mathugumo tondũ cervix ĩrĩ gĩtagatĩ-inĩ gĩa thũngĩ na njĩra ya kĩoro ĩtũraga njĩra ya mathugumo ĩgatũra njĩra ya kĩoro njĩraga andũ ĩgatukania icio mathugumo na kĩoro ĩgacoka ĩkarehe njĩra ya mũthamaki ĩno ĩrĩ na nyama mbuthu ĩgacirutĩra njĩra ya mũthamaki. Rĩu nĩkĩo wodi kana mũndũ wĩna cancer ya cervix advanced anungaga ũndũ atĩ mũndũ ũngĩmũkuhĩrĩria no mũndũ tu wĩrutĩire tondũ akũnunga nĩ ta ũrĩa nyamũ ĩngĩkuĩra handũ ĩkabutha na arĩ o muoyo na hĩnjĩte na kũrorete na tũmaitho tũnini tumĩru tondũ ndarĩ na arĩtwo nĩ cancer no yothe na ũru matikuaga narua na diaper magagĩkĩra kũruta indo icio metereire makue. Rĩu ta mũndũ ũkinyĩte stage ta ĩyo rĩ arathimĩtwo nĩ Ngai angĩikara ihinda rĩigana atĩa muoyo? Nĩ maikaraga nĩ magũikara ona mĩaka ĩrĩ nĩ waigua cancer ya cervix ĩrĩ na kũrĩa ti kũndũ ĩrahũra ngoro kana ĩkahũra brain icio nĩcio itũmaga mũndũ akue ihenya
korwo worio no uge kaba ndware ngoro kana ndware brain no ere ari na kuria ri no twere kuriaga kahora uguo magituraga na mathina macio mao na ti wega mundu agakinya hau mundu no akinye ni undu wa ruo oige tu atheco cindano akue riu ndiwe kana guku Kenya ni twikaga uguo no yes no ni mahoyaga mahoya makue tondu rwe tiga ona kununga taruo kansa ire ruo kansa ciothe ire ruo muno na iga ruo nike tondu ni nyamera kuria kansa ni gukuria nyama oyaha iriaga nitawohetwo ukanengerwo ngui ikuriage no ni ruo ruo muthenya no tuko so eruo muno gutire dawa ikoragwo cia kuhoreria ruo ru kwanja tuheanaga iria cietagwo morphine ugekirwo drip continuously na no uraturwo koguo kanza eruo muno no nie kiria njiraga andu ri kanza ichingi ciothe ndungihota kwigitira no ya cervix no uhote na tiga ruo ta dignity ria eninagira mutimia hau noho indakaragiria tondu gukua no tugakua no urakua nikuende meragwo riu ehera gukuthi home care muci riu ri ndio no ngimwamukira muci tondu ni waigwa indo iria iraumana na kuu na ndio biru ni ratara no ratara tondu akiri ho muoyo but riu reke tuke handu hege gati andu ni mahonaga ni undu wa paps matihonaga ere gukira stage 2A ndihonaga but makuaga na gikuo gitari kiega ona nini koguo andu ni mathikiririe na ni maigwe mekwo screening mbere atiriri ndagitari ndionaga kwena mituki ona kana ministry ya health riu tiga toiteithwe tweka uguo twekane kwenda we are not gutire watho iho ate no nginya tukaria toicikime ukite yet no igua ndeto iria ona ni mwene tondu ndeikariragia haha ni iramakia ikariragia tadirohe no riu ndeto icio ukeuria atiriri kwanaga kugea na campaign tau ni ngurikana campaign irekagwo yari ya mukingo HIV kana campaign irekagwo ya covid twarutirwo watho minister na thirikari ati minister tuona minister hau twakie mitambo andu merwo na igana marakua covid igana ukurikana tungiagire ni hakuhe matuhorerie mitambo no ni kona maundu maya ndagitari makotwo makiria andu miaka yothe no maundu maya gutire hindi turi tuona na thirikari kwitukira ministry ya health na kwena nginya ga direct uhoro andu kana even thibitari cia county andu makirwo u niguo kuhana na ikorwo nduretikia ri ndugicere thibitari wona wodi ya mundu akinyete haha kana muthenya munari ni tureka ki tuna free medical checkups thamwito ria tukagwo gudeka gwekire free nyambe njuge atiriri andu aitu ni priority magaga na ndaiga andu niki thirikari ni koragwo na campaign ikaga ta kuria Kihara Karuri ukaigwa kwina free screening ya thibitari icio ngithi no wikwo pap smear screening no wikwo HIV via virus screening cervical cancer screening breast cancer screening ni koragwo no kiria gikite andu aitu matingienda maundu ta macio riu mekwenda kuigua ndeto ingi but what is na ria kiria magirwo kumenya ri decision ya ugima wa mwiri ti ya thirikari ni yakuwe mwenyewe na decision iyo yajagia kuma riria ukirire riria wikiri atia tondu it is eco affectaga na gutire mundu ukoragwo immune kugia murimo ona madigitari ona ngwiraga mirimu eno kaigi javaira inyitaga athini itonga ikanyita andu ethi andu akuru andu athaka gutire murimu mundu itanyitaga na tondu tareu ni turariririo horo wa mirimu ya kuona kimwiriri ini uwi risk factors imwe cia kugia cancer eno ya cervix ni increase aga ngikoni ugite mirimu eno enge ya kuonana kimwiri so we have to kwajia gutiga ri kuika ate gukinya handu turiuga serikali saidia our goal should be
gukinyaga handu tugatengera guthie gucekwo na giki nginyitithania kiria unjuririe ki horo wa health seeking behavior andu aitu thirikari ndiri na responsibility ya gukora gwaku mucie gukwira no nginya uthie wone wakahe thirikari has zero responsibility thirikari kiria ikaga ni kuiga dispensary haria ungirwara woe maguru uthie ungigwa ni ukora ku screen woe maguru uthie no ndiri na responsibility ya gukugira mucie gutware so andu aitu no nginya macenjie their way of thinking na ona mu America ni arwaraga mu China ni arwaraga mu India kuu guthiaga ni arwaraga but what they have done andu ao ni matuikite proactive agutengera guthie gwika atia na gutire mundu witikiritio gutheca uria ungi cindano cia gukua Dr. Kovokia wa Detroit ni ari kana wihoe warutaga wira ucio atengeririo ni thirikari gugithuka so no nginya gutire way out ugo ndagitari akwira that process have to run so andu aitu ni mathie go screen wo tene okay daktari irregular periods turege kana mutumia ndona nyandikira shuka na matirifu na iroka na iratera nyabatie guthie guthimo wongone ciarä regular tene rä nä abatie gå thimwo no ngo citå rä citarä regular rä no abatie gå thimwo tondå period mutimia o mutimia abatie kuona period kä hinda-inä gä a thikå 21 kinya 35 not continuous ti continuous akona thikå igä kinya mũgwanja na ũtiganu wa thikå 21 kinya 35 mũndũ ũtarona ũguo rĩ nĩ abatie kũrorwo nĩkĩ tondũ ũguo nĩguo matumbĩ marutaga wĩra mũtumia arutaga itumbĩ yaga kũgĩa mwana rĩakua rĩ akagĩa period so kũrĩ andũ marutaga mbere kũrĩ angĩ maikaikaraga magĩkaruta koguo mũtumia wothe abatie kuona between 21 days and 35 days na period ibatie gũikara thikũ 2 kinya thikũ 7 ĩngĩkorwo nĩ ĩrakĩria thikũ icio 2 ũragweta thikũ 7 ĩkĩria thikũ 7 rĩu nĩ athia rorwo nĩkĩ kĩratũma ingĩhe na ngĩnyiha kũrĩ thikũ 2 arorwo nĩkĩ kĩratũma nyihe yangĩona merĩ mweri maita merĩ kũrĩ andũ monaga maita merĩ mweri ta rĩu no one mweri ĩmwe ya January utaha tũrĩhagĩrwo no one mweri ĩmwe ya January no coke wone mweri 22 ya January that's still normal as long as kuma rĩrĩa wambĩrĩria kinya rĩrĩa wambĩrĩria rĩ nĩ wakinya thikũ 21 ta twĩre rĩrĩ science nacio cia menopause tukatuĩka kwĩna atumia rĩngĩ makoragwo mona hihi ndeto ta cia menopause mageciria ta iratukana na ũhoro wĩgiĩ cancer ya cervix menopause na cancer ititukanĩte ona hanini menopause wa mbere nĩ mĩaka ĩrĩ gũkinya nĩ gũkinya menopause kwĩ marakinyĩte na 35 actually official menopause harĩ atumia kinyaga 39 years 38-39 between 39 na miaka 59 iyo no unyite menopause official hau no uhingwo nĩ Ngai rĩrĩa angĩenda no akũhingio rĩrĩa kwenda no kaingĩ na kaingĩ rĩu bũrũri ũyũ tũramĩona kuma age 52 kinya 54 guo kwa harĩ mũndũ wenda kũbanga kũgĩa ciana nĩ agĩe tene mũndũ age ya kũgĩa ciana rĩ nĩ age mĩaka 18 kinya mĩaka 24 wakiria hau nĩ kuma gekaguka wakiria hau no wakũra no ũrĩa gũkĩrĩrĩ nĩ atĩ rĩu ũrĩa thĩ ĩhana rĩu ti hĩndĩ ya Queen Victoria although biology ndĩcenjetie biology no hĩndĩ ya Queen Victoria so biologically kĩmwĩrĩ watie mĩaka 18 kinya mĩaka 24 no tondũ tũtige no nginya tũthiĩ cukuru na no nginya twegea kũrĩa rĩu kinya mĩaka 35 ũguo no thuri hatirĩ thĩna ũragĩkorwo na igana rĩa 2 onao nĩ manyihagia mbegũ na makanyihia hinya wa erection koguo onao nĩ makinyaga handũ no ndatikuga atĩ nĩ ũkĩgĩa mwana mũkũrũ to nĩ mũkũrũ akorwo ndarĩ na thĩna wake rĩ atumia nĩo magĩaga akũrũ tondũ nĩ akũrũ tondũ nĩ akũrũ okay tũgĩcokereria harĩ ũhoro ũyũ rĩ harĩ andũ maugaga atĩ mũtumia ndangĩgĩa cervical cancer arĩkia gũkinya menopause gũtirĩ hĩndĩ mũtumia atangĩgĩa cervical cancer cervical cancer 99.7% ĩrehagwo nĩ HPV HPV nĩ kĩndũ sexually kĩa kuonana kĩmwĩrĩ
HPV ĩngĩingĩra mwĩrĩ andũ aingĩ nĩ mahotaga kũmĩhũra na marĩ kũmĩhũra ĩyo ndĩkamarehere thĩna rĩngĩ nĩ matuĩka immune no mangĩremwo nĩ kũmĩhũra ĩkorere mwĩrĩ rĩu ĩyo nĩyo ĩrehaga cancer koguo na to nginya ĩrehe cancer na ihenya kũrĩ maũndũ mamwe matigaga atĩ ona nĩ ũtũire na HPV kĩhinda kĩnene no kũrĩ ũndũ gũtiga say nĩ wanyita diabetes kana nĩ wanyita HIV immunity nĩ yaikũrũka so ĩgatũma HPV ĩhote kũruta wĩra wayo wega so gũtirĩ atĩ menopause wakinya handũ ndũkũgĩa cancer cervix ũngĩkorwo nĩ ũtũire na HPV ĩtũire o mwĩrĩ ona wakinya na kũrĩa 80 nĩ kũnyitithia cancer ya cervix mũndũ wĩna mĩaka 80 nĩ batiĩ gwĩkwo cancer markers nĩ batiĩ kũrorwo nĩ kũrĩ cancer markers ciĩka to mũndũ wa mĩaka 80 nĩ andũ othe mabatiĩ gwĩkwo tumor markers no the older we get o ũrĩa tũrakũra twĩragwo in fact atĩ tũngĩkũra ithuothe tũkinyie mĩaka 120 130 atĩ no nginya tũkagĩa cancer handũ mwĩrĩ ũcio tondũ cancer nĩ kĩndũ tũturaga from the beginning kuma twaciarwo twambagĩrĩria gũthiĩ towards cancer so the older we get immunity itũ ĩgĩikũrũkaga nĩ tũkanyita cancer so the older noguo mũndũ arĩ na chances cia cancer cia na rĩu tũtiraria cervix cancer tũraria cancer ici ingĩ cervical cancer nĩ kuonana kĩmwĩrĩ ndĩrĩ njĩra ĩngĩ na atĩrĩrĩ fibroids no nyite na cervical cancer fibroids nĩ kĩndũ kĩngĩ totally different no ĩgĩkorwo kuo cervical cancer ĩrĩ okuo no ũkorwo na cierĩ ĩno cervical rĩ no ĩcoke nginya thiĩ mũgongo ĩno cervical rĩu ndĩrĩ handũ ĩtangĩthiĩ ĩrĩ gũkinya ĩrĩa ciĩtagwo metastasis rĩ gũtirĩ kũndũ ĩtathiaga ĩthiaga mahũri ĩgathiĩ ini no nginya ĩthiĩ tombo gũtirĩ handũ ĩtangĩkuo nĩ thakame na lymph rĩrĩ cervical rĩ no thiĩ nginya kũrĩ ovarian ĩtuĩke ovarian cancer ndĩngĩtuĩka ovarian cancer no nĩ nyitithia ovary cancer no ĩgũkorwo arĩ cervical cancer for example ta rĩu ũngĩkorwo na metastasis rĩ nĩ ya gũtherema ĩyo ĩyo nĩ local metastasis nĩ local infiltration metastasis nĩ atĩrĩrĩ nĩ yabunjĩka yakuo nĩ thakame kana yakuo nĩ lymph yatwarwo kĩũga kĩngĩ so wahota gwĩkora wĩna cervix kĩongo kana wĩna cervix ini kana wĩna cervix mahũri ĩgĩkũra ĩrĩ cancer koguo na kimo nĩ ĩmwe rĩu kimo no ĩkũrutio nako rĩu kimo rĩu nĩkĩo ciethagwo atĩrĩrĩ nĩ rĩkũ original cancer ĩno ĩthiĩte gũkũ guothe rĩ yaumĩte ha nĩguo menyekane atĩrĩrĩ kũhũrwo na kimo ĩrĩkũ rĩu kimo nĩ gũthecwo cindano rĩu kimo rĩu nĩ ndawa ũthecagwo ĩgathiĩra through thakame ĩgathiĩ ĩkĩhũraga cells icio kũrĩa ciothe irĩ radiation rĩu nĩ gũcina na thitima na irradiation rĩu harĩa ĩrwarĩire ta rĩu ĩno ya cervix ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo brachytherapy ĩikagio na kũu hau hakuhĩrĩirie cervix kana ona mbere ya brachytherapy ĩkĩtwo rĩ kũrĩ mamapagwo haha ũguo ĩgacinĩrwo kuma nda ĩgacinwo direct so radiotherapy ĩkaga kĩndũ localized kĩndũ gĩikaire hamwe nĩguo gĩkamũrĩkwo na thitima gĩgacinwo ndagĩtarĩ na wageithio nĩ Kamau Munywa jina kubwa nĩ athakagĩra nyĩmbo cia Pepe Kale na mũndũ wĩtagwo Moreno Bataba rĩu rĩ ndarora tabarĩra ya ũmũthĩ ndeyũria atĩrĩrĩ ministry ya health tebĩrĩte na ndĩraria ũhoro wĩgiĩ the current government tondũ tiwe ũragĩũkire na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tondũ ndeto ici tiga ta ithurungu tũraria kana tũrĩaria ũtukũ kana hihi ta kĩbiri kĩrĩa Wambui marĩka ndigwĩciria nĩ nyonaga ibindi kana tabarĩra programs cia kwaria ũhoro wa maũndũ maya tondũ kwĩna andũ rĩu twahonia kũrĩa andũ rĩu moya maũndũ maya rĩu me serious tondũ nĩ maigua no ndionaga ta kwĩna tabarĩra ta icio no kwĩragwo mũthenya mũna rĩ kwĩna medical camp kana ũkona ateti magĩthiĩ kũrĩa na nĩkuna maretha mũndũ rĩngĩ anyitwo ona nĩ cervical ndagatindanĩra nayo ndingiuga nĩ ĩbĩrĩte nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno
tondu nä ĩrathomithia oncologist ndagĩtarĩ othe nä ĩrarehe ndawa ta ona tũngĩũka haha Jomo Kenyatta referral teacher ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩyo nĩ nene mũno through Ministry of Health. Thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra, let's all be honest. Kĩrĩa andũ gĩkĩte rĩ, andũ aitũ no nginya methiĩ rĩu manjie gũcenjia their mentation. Gwĩciragia atĩ mũrimũ nĩ wa China, mũrimũ nĩ wa America, mũrimũ nĩ wa no nginya rĩu ũrute maitho na kũu marore mwĩrĩ-inĩ waku. This is the reason why thirikari kĩrĩa kĩratũma njuge ta rĩu gwitũ Gatũndũ ka Mwangi nĩngĩciarirwo hau Kariũa ka Mwangi rĩ, mũrĩmo ũrĩa Ngorongo nĩ harĩ dispensary, rũga mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ harĩ igegania, thiĩ Thĩka nĩ ũgũkora na all these facilities are there, they are equipped. Kĩrĩa ũngĩthiĩ ũkore 90% ya andũ arĩa maingĩraga hau rĩ nĩ ahoma, nĩ andũ maraturwo atĩ nĩ kaũndũ, no ndũgakora mũndũ ndoka gũcekwo unless ũgĩe na initiative ĩyo. I do think to me nĩ ithuĩ Kenyans tũrafail, na tũrafail tondũ nĩ twaregire gũthiĩ gũcekwo, nĩ twatuire actually rĩ health rĩ ĩigwo na harĩa thutha, ngĩe ngari njega, ngĩe nyũmba njega, ngĩe rĩtwa na ndore maũndũ maya, no ũkariganĩrwo mĩrimũ ĩno ndĩcagũraga. Kansa ici tũraria atĩ titikoraga itonga kana igakora kĩ, kansa ici tũraria ikoraga gũkũ, na ndagĩtarĩ nĩ akwĩrire mũndũ harĩ andũ 100 manonana kĩmwĩrĩ, andũ 80 managĩa virus ĩno, no mwĩrĩ wao nĩ wahũrire. Rĩu aya 20 nĩo arĩa kĩ by accident maronekana. So we have to say not what the government can do for you, kana ti ũrĩa thirikari ĩngĩgwĩkĩra, but what you can do to yourself. Ũngĩĩka atĩa ndũthiũcekwo ndũtige gweterera, tondũ at the end of the day bill ya thibitarĩ nĩ ũkarĩha angĩkorwo ndwathire screening. Reke kaũndũ ga thirikari atĩ gũtirĩ level 4 o thibitarĩ ciothe cia level 4 cia thirikari gũtirĩ tarĩ ability ya gũ screen ona ĩmwe, na gũtirĩ tarĩ ability ya gwĩka kinya lip icio ona ĩmwe hau hagũthiga gũtirĩ tarĩ ability mekuo na nĩ moĩ, na atimia marĩ gũka nĩ meragwo ũguo. I have testimony. Koguo ti thirikari na mũndũ nĩ andũ mathiĩ mauge atĩ ũmũthĩ rĩ ndirona kahinda ka mweri ndora, tondũ kũrora naguo gatakuoneka na ndĩngĩkũgĩra mũciĩ nĩ wĩigi tware. Thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra. Nĩguo tũtirihere na no tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga kuma thaa 4 nginya thaa 6 cio tu tukiaria na tugicokia ciũria ici na njĩra nene. Take home kũrĩ mũtumia wothe watũthikĩra kana gĩcamba ta ithuĩ, take home tuinukie kĩndagĩtarĩ tũgĩthiĩ gũtiria harĩ maũndũ tarĩ maũndũ narĩ matano, tondũ nĩ mwa karamu na karatathi na mũcoke mũtwandĩkagĩre ciũria mũratuonia ta mũthiaga thibitarĩ. Tũmaita maingĩ nĩ mũtwandĩkagĩra ciũria warora ũguo kona ũndathiaga thibitarĩ. Maũndũ matano tu mũndũ abatiĩ kũinũkia ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cervical cancer na maũndũ ma HPV. Atĩ gũtirĩ mũndũ wanonana kĩmwĩrĩ ũtarĩ chance ya kũgĩa HPV, na tũtingĩhinga andũ kuonana kĩmwĩrĩ, ũguo nĩ must. No mũndũ kũhota no atige, mũndũ kũhota no atige, no tũtikwĩra andũ matikonane kĩmwĩrĩ, no mamenye amekĩonana kĩmwĩrĩ no akorwo no anyitwo. Na kuonana kĩmwĩrĩ ndũngĩmenya kana mũndũ enaguo, na ona wambũkĩrwo ndũngĩmenya nĩ wambũkĩrwo, so ndũngĩmenya. So ndĩmere atĩrĩrĩ, wa mbere ciana cia andũ othe between age ya 10 years na 26 years nĩ mathecwo cindano ya kũgeria kũgitĩra vaccine ĩno ya HPV. Ongorwo nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 27 rĩ mwarie na ndagĩtarĩ, ũguo ti kuga ndũngĩthecwo, no mwĩrane na ndagĩtarĩ kana nĩ ũbatiĩ gũthecwo. Wa kerĩ, atimia nĩ maskrinwo kũrĩ indo ciĩtagwo viavili gwa thirikari guothe nĩ kũrĩ, gũtirĩ handũ hatarĩ na in fact angona itirĩhagio anything viavili, na ĩrĩ kuonekana mathĩna ĩtritagwo hau. Ogo nĩ matikuonwo ũguo rĩ mekwo pap smear. In fact some counties yona nĩ hetwo macini cia kũrora HPV kana wĩna HPV. So andũ nĩ matige kwĩgwatia. Atumia marauga matienda gũcokorwo. Rĩu nawe waga gũcokorwo rĩu ũtarĩ mũrwaru rĩ ũgacokorwo kĩnunga. Ũthiĩ thaa ici. Kaba ũthiĩ thaa ici.
tondu gucokorwo ti undu munene ona mutimia akigia mwana ni turoraga na ku na woiga ati twina capacity ya guthondeka na mundu gutiri mundu bati gukua ni undu wa gutire ono umwe okay ndagitari jeni wakahe tondu ndeto tutirihere andu mangikuona ku reke nyambe ngeithie mami nĩ ndiganĩirwo nĩwe rũcinĩ arĩ kũrĩa ũthaya tagwo Ruthu Nyagũthiĩ arĩ ũthaya kũndũ gwĩtagwo Kagumo. Kagumo nĩ mũkĩra wa Karema. ti kũrĩa Mũnyange. Ti Mũnyange, ithuĩ tũrĩ na kũrĩa Kĩanda. Ngeithie mami na ngeithi nyingĩ mũno tondũ nĩ agũthikĩrĩria na nĩ ariganĩire ti kũriganĩrwo nĩ mathaa matagũkinyĩte. Ngoragwo Nairobi Hospital, Doctors Plaza, room 211. Kiumia gĩkĩ gĩothe by the way on Facebook ngĩaria ũhoro wa cancer ya cervix. So andũ mangĩthiĩ Facebook itũ Dr. Jane Wakahe reproductive wellness coach nĩ makũkora ndeto ici ciothe tũrarĩrĩria cia cervical cancer na ngwĩciona ndĩ Instagram ĩtagwo Dr. Jane Wakahe. Haya wĩkinya Instagram. Ndĩkinya Instagram. Alafu kure organization yetagwo She Chooses to Live tuthia kinya Kajiado tugathie all over the place kwaria ndeto ici kwira atimia ndeto ici kwira ikundi cia atimia kwaria makanitha-ini so koguo the nĩ nyonekanaga namba 0721 938 208 Mando kama ukora Dr. Jane Wakahe. Yes. Good. Mwenyewe to kuna tuli maheanaga namba wathi ugakora sokwe mtu kora mundu tari uri uraheanire namba theki muno ndagitari na ni ndigwita handu hangi twararie na ni ukuhe position ya mundu umwe tu ngatuma ni umwe tu onere ni moke na ikigwe no ndu matikanjitie icio ni ciakwa ni cia kunengera arata akwa no hata kunjira ndio ri ndagitari Jane turakena no akinya kuria ugeithirie Dr. Irungu Tirango ENT kuchano chairman wa Nairobi Hospital ni muthuri murata wakwa muno ne njiraga ndiraigwa mugambo ucio ti mwega uroke akiroga kuria Pahiro Medical Center agakindora tugitiriha nawe ndagitari kiugo uroke mwe hi undu mwe kana maundu meri andu mabati ukorwo makina muno kuria rume tugitiriha na kuria andu mangi gukora kuria thibitari tugitiriha ni kuthaitha andu aitu na tumathaitha tondu manjie guthie gucekwo na tondu mundu ni okirire igwa ndaraturwo ti kuga ndari murwaru gutire mundu immune kurwara na andu aitu no nginya manjie mamenye mirimu ino turaririria haha ndiri ndariri meingi ona ndituraga ona tuko nituriga ni ituraga at the late stage na especially angikorwo family yanyu nĩ igĩte mĩrimũ ĩmwe ta prostate cancer tondu wakĩnjanjarĩria athuri most likely andũ othe makorwo marĩ ũgwati-inĩ ti kuga nĩ mekũrwara no makorwo marĩ ũgwati-inĩ andũ aitũ reke nĩ twanjie kũ embrace preventative medicine kũringĩrĩria okorwo nĩ mĩrĩre ku exercise na utoro ya twacagura ukorwo ni kurigiriria tondu the biggest investment andũ aitũ mangĩka nĩ kurigiriria ni ngoragwo kuria thibitari itũ itagwo St Peter and Anne Medical Center tukoragwo haria Kahigo wahĩtũka rwaka rorete ndenderũ na follow suite number itũ ikoragwo 0722 150 620 na kiuria kĩngĩ ndeciria ngũrie rĩ riu nĩ maitũ wa ndagĩtarĩ tũngĩmwĩta cũcũ rĩu tũngĩgeithia Nyĩrĩ rĩ cũcũ ageithagio atĩa tondu maitũ nĩ wakĩa maitũ rĩ cũcũ ageithagio atĩa nĩ wakĩa cũcũ na agagũcokeria wakĩa cũcũ acokagia wakĩa cũcũ nĩ wageithio wakĩa guka atete guka ũngĩmũgeithia ingĩmũgeithia atĩa swagui atĩ swa etagwo guka etagwo wagui ndũngiuga atĩrĩrĩ wakĩa guka nĩguo ngwĩcirĩtie ndakĩigua kĩa waca tuga swagui agagũcokeria swagui cio nĩ ũhoro na ũhe position ti igĩrĩ arĩa andũ arĩ mangĩkwo kĩrĩa kuinamanio umwe etagwo Brendan ukandĩhia na mũcoki na ndikaheo two women ndikuona acio nĩ ngarũgamĩrĩra handu ha gũtwara mbia ta ithirĩ ngarehe gwaku Kamau na Njoroge acio nĩ sawa Jenga of course we are sorted
Thie mwana ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa studio A ngore Mũriũki wa Mũcoki we mwega. Ndĩ mwega mũno rũcinĩ rũrũ we wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Rĩu no akĩigua. Ndakĩigua. Oe namba. Rĩu niĩ no biru ngenda. Ũkorwo kĩrorwo maũndũ tũikare twĩ sawa. Tũtingĩremwo hau twĩ sawa nĩtũgũka. Ona ngĩona mũrata ũngĩ waku ũmwe rĩ. No mũthiĩ tũmũrorwo. Na ndika nĩ mwahuti no ndĩna marĩ mwagweta atĩ ona arũme mena itemi rĩa kũnyita harĩ ũhoro ũcio wothe. Wa mbere kwĩra mwendwa waku atĩ nĩagĩrĩire gũkorwo agĩthimwo na nginya kũmũtwara ũngĩona ta aramaĩrĩra hihi no mwĩre nĩ ngũgĩkũrekia hau na ngweterere nĩgetha ũkĩrĩkĩrie tondũ thĩna ũcio ũngĩũka thĩinĩ wa mũciĩ waku muoha inyuothe. We ũkĩrorwo nawe na akĩrorwo nyondo rĩ nawe ũrorwo prostate. Bas. Tugaga mũndũ wa mũnyanya we. Oneho. Gũtirĩ hiti ĩtarĩ wa mũnyanya. Mũgĩe na ihinda rĩega na ngĩtiriha kiugo kĩa Mwathani mũthenya ũmũthĩ tũgire tũtigatiga gũthoma kiugo kĩa Mwathani Aroma 8:18 nguona atĩ mathĩna marĩa tũrona rĩu matingĩhota kũgerekanio ona hanini na riri ũrĩa tukaguũrĩrio. Mũgĩe na mũthenya mwega tucemanie hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa Radio Inooro. Mũthenya mwega. Thengiũ mũno ũcio Kaneo nĩ njamba ya wĩra Nderitu Ihũra arĩ hamwe na ataramu ake mũthenya ũmwe makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ kanca ya njĩra ya ũciari. Mũũgĩ nĩ mũtare. Nina nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki mũkĩro ũngĩ wa studio ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ. Thutha-inĩ ũcio na cihanda thaa 7 cia mĩaraho tũkũmenyithie marĩa tũgũkorwo namo marĩ na njĩra ndikĩru. Twanjĩrĩrie riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa gavana wa kaunti ĩyo Susan Kĩhĩka hamwe na ũnyitanĩri na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Feeding the Future ũmũthĩ nĩ ararugũria mũbango wa kũhe arutwo arĩa mathomagĩra cukuru cia mũthingi mwena wa Sidai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia irio. Ũhoro nĩ thutha wa mũbango ta ũyũ gũkinyanĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro kuma Naikuru Evans Asiba atũtarĩria ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratambarũka. Asiba. Asante sana, napata kwa njia iliyo sawa tukiwa katika shule hii ya Sidai inayopatikana eneo bunge la Subukia ambapo ni nafuu kwa wazazi na wanafunzi pamoja tu niseme tu kwamba jamii ya shule hii baada ya kupata wafadhili hawa ambao watakuwa wakihakikisha kwamba kwa miaka 3 ijayo watakuwa wakiwalisha wanafunzi kuanzia ile darasa la kwanza hadi darasa la 8 na vile vile pia wakihakikisha kwamba wamewajengea jikoni ili itakayokuwa ikifanya shughuli hizi zote. Hii ni baada ya shughuli hizi kufanyika katika eneo bunge la Molo ambapo shule ya Mkinyai na ile shule ya Braden inayopatikana katika eneo la Elbagon kunufaika na mradi huu. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na Peterson na Givinji ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa kundi hili. Pengine tuambie, pengine tu ukianza kwa kutuambia hii leo tulikuwa hapa miezi 3 iliyopita kazi ya kosea mkianza kujenga jikoni hii na sasa hivi imekamilika na mradi ambao unasema kwamba utakuwa pengine au kwa faidi jamii ya shule hii, ni vipi mtaitekeleza? Twada kuga twari haha ni undu wa kuheana matangi na mama nigetha ciana inywe maĩ matheru ona cioka cukuru igakoragwo cirigĩrĩirie mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ mena gĩko. Mũthenya ũmũthĩ turenda kũhingũra riko rĩrĩa twakĩte tukarĩkia riko rĩerũ rĩa kĩrĩu rĩna kĩrĩa gĩothe kĩendekanaga harĩ riko itheru, riko rĩna mariko marĩa ma kũhonokia ngũ matahũthagĩra ngũ nyingĩ. Twina kinyona thĩinĩ wa thito itũ nĩ tũkoragwo na sairo nĩ mũhano wa itangi rĩa gwĩkĩrwo mbembe na kana mboco itekũrĩo nĩ mbũca kana gwĩkĩrwo chemical kũrĩa irio theru nĩ ũndũ tũrarora rũciũ rwa ciana citũ. Na mũthenya ũmũthĩ tũrenda kũhingũra riko rĩu nigetha ciana ici cithiĩ na mbere kũrĩa mĩaka 3 ĩrĩa gũka. Na thĩinĩ wa kũrĩa rĩu kuma rĩrĩa tũrahingũrire cukuru mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda rĩu kũhingũra rasmi tondũ nĩ mũradi mwega ũkeneirwo nĩ aciari na twĩna mwĩhoko mũnene mũno cukuru ĩno nĩ kũgĩa nogarũrũku. Performance yayo ĩkoretwo ĩ thĩ mũno no twanjĩrĩria na cukuru iria tumĩte performance yambataga tondũ ciana ciarĩa ciakena ciokaga igakirĩrĩria gũkara cukuru na iria ciĩna nja ya cukuru igoka cukuru. Enrollment ya cukuru ĩno nĩ 300 ciana 300 ihinda rĩrĩ no tũrehoka nĩ kwambata na yambate na njĩra nene tũrĩa tuonete cukuru iria ingĩ tuthiĩte na performance igakorwo ĩ njega mũno.
Asante. Tupate pengine sauti ya mwalimu mkuu wa shule hii. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie unafikiria miradi kama hii uwepo wake itachangia kwa njia yote nisema kama matokeo au kwa jamii hii ya shule itanufaisha vipi? Rĩtwa rĩakwa nĩ Nancy wa Gĩtaũ. Nĩngeneire mũradi ũyũ tondũ nĩ ũkũbaidia cukuru ĩno itũ. Ciana nĩ ikuongerereka na cikare cukuru. Hau mbere matirokaga, maratũraga mĩciĩ. Nĩ kũrwara tondũ na maĩ matiranyuaga matheru. Rĩu maĩ kwĩnamo matheru, irio ciekuo lunch, nĩtũranjĩrĩirie lunch na nĩndĩrona atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ wega na ciana nĩ igũkenera na nĩ igũikara cukuru na iperform wega. Nĩ ũndũ wa kũhũta itira performaga wega, no rĩu nĩ tuonete nĩ mara perform wega. Pengine kwa ajili ya muda hatutakuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini mliowasikia wawili hao, mmoja akiwa mmoja kwa wale wafadhili na mwalimu kwa shule hii, wakituambia umuhimu wa mradi kama huu ambao wanahakikisha kwamba pengine uwepo wake utachangia matokeo mema katika wanafunzi wa shule hii, na vile vile pia kuchangia wale idadi ya wale watakao kwa wakiongezeka katika kutafuta elimu katika shule hii. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia pengine kujua ni vipi itakavyokuwa ikikamilika baada ya miaka mitatu, na vile vile pia pengine iwapo wataweza kuboresha na katika shule zingine kuongeza shule zingine. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kikaribu. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako studio, mimi Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba kutoka kaunti ya Nakuru. Shana mwandiki wa Moro Evans Asiba gĩtũmenyithio ũrĩa mĩhango yoheani wa irio ĩrathiĩ na mbere muono ũcio wa Nakuru. Tũgũtwara kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa mocarĩ ya Meru nĩrĩkĩtie kũihũra na rĩu ĩrĩ na ũingĩ wa mĩĩrĩ 5 handũ-inĩ ha mwĩrĩ ũmwe. Thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ mĩrimũ kwaga gũtambũrĩka nĩ andũ ao kana nginya famĩlĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa Meru Referral Pauline Gacheri augĩte macũngagĩrĩrio gũthika mĩĩrĩ 30 o thutha wa ciumia 2 nĩ kwaga ene, no na gũkĩrĩ ũguo mocarĩ ĩno no ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa wongereku wa mĩĩrĩ amu igoti nĩrĩathanĩte mĩĩrĩ ya kuma mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku ndĩgathikwo. Mocarĩ ĩno ĩrĩ na ũhoti wa kwamũkĩra mĩĩrĩ 30 no ĩrĩ na mĩĩrĩ 300. Currently, we've been requesting our people to maybe try and find another, facility to preserve their loved ones. But up to yesterday, we've been diverting these bodies to Miathene. The Miathene hospital was not full to capacity, but up to yesterday, the mortuary had 17 bodies out of the capacity of 15. So, and that's why we are in full swing to resolve this. But for this and last week, we've been requesting the relatives if they could get services elsewhere in the county. Thĩinĩ wa Kĩmũrĩ twanĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kanca ya njĩra ya ũciari mwana wa atumia. Twagũtwara kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na twarĩkĩrĩria na kaunti ya Meru. Rĩu mũkinyĩre nĩ mohoro marĩa mothe tuma namo thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie nawe rĩngĩ wona cihanda thaa 7 cia mĩaraho. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions.